Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited. Nyumba tothimiti na tiles tu geria Terrazzo umuthi. Guku kwa Express Terrazzo Center tuina material ciothe cia guthondeka terrazzo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Tucerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333-000. Hello everyone, this is a video to guide you step by step on how to download TapTapSend app for sending money abroad. First of all, download the app from Google Play or App Store. Then add your details, your name, your email, username and password, and create an account. Then add phone number and secure your account with the confirmation code. Select your recipient country. In this country, we'll choose Kenya. Then use the promo code MERIMACH22. $20 bonus credit will be credited to the recipients. Add the amount which you're sending, in this case $50, and then add the recipient's details, name and number, address, and fill in your debit card details. Payment successful. Within minutes, your money should be credited to your recipient's account. Use the promo. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Oti
gatagatinĩ kando athaithanĩre kanitha Ngaya ogarore awiruhie na gũcoke ta kĩambĩrĩria kanitha wa kĩambĩrĩria warĩ wa magegania niwe tigĩrĩte Ngai naguo ndwendaga itherũ nake Ngai arĩ igũrũ mamwĩta kamaigua agoka Jehova akeyonania kũrĩa hihi kana nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe mũthingu ũtigarĩte gũkũ thĩ gatagatinĩ kando athaithanĩre kanitha Ngaya ogarore awiruhie na gũcoke ta kĩambĩrĩria kanitha wa ihinda rĩrĩ ũrĩte njĩra-inĩ ya ma wikaga torĩa ũkwenda ndũtigĩrĩte Ngai na rĩkorwo twamenya ũrĩa Ngai bata naguo twenyia tũcokerere njĩra ya ma kũrĩa hihi kana nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe mũthingu ũtigarĩte gũkũ thĩ gatagatinĩ kando athaithanĩre kanitha Ngaya ogarore awiruhie na gũcoke ta kĩambĩrĩria kũrĩa hihi kana nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe mũthingu ũtigarĩte gũkũ thĩ gatagatinĩ kando athaithanĩre kanitha Ngaya ogarore awiruhie na gũcoke ta kĩambĩrĩria Rũrĩrĩ Ngai nĩ macokio mũrĩa waneka mwathi nĩ ũndũ witũ wĩra mũthiru wa mũtharaba gatuĩka ciarĩro rĩrĩa ndariĩ thakame ya mũrũ wegĩkĩra mũicokegireko itogai rĩu tumagone wega waku tũgatherũkama eme muoyo nĩgũgũtĩa gũthathaiye gũtũgeria mwathi ndĩna gatho wendo waku moko rokogera thaciaku mwathani nĩ cia tene
ruria rodi dhokanetie na wito tunasya mutamayo wagethaka Yeshari vanyo nairia sia mugoda Reuno hotewo witafafa Yumwe wagai a shirandero Gete kamuanoro oguoto Dieni egatho mamuruguo Nikutia Guthaye Gutogerie mwathi Dinagatho Wedo wakumoko Rokogera Gasia kumwathani Nesia tene Rendeta gomwe hiare udemothiku Harea haregeku gatora muoyo Odweta getonga thine waku Irathimo ciothe niegegwatĩra Mũrũgwo mũcamo tagathira Mugaruri waro yomi wito Reuto inagarwebo Rore shama Mugabo wairomo Shitomewe Nikutia Gukalaye Gutogerie mwathi Dinagavo Wedo wakumoko Rokogera Vasia kumwathani Nesia tene Nikutia Gukalaye Gutogerie mwathi Dinagavo Wedo wakumoko Rokogera Vasia kumwathani Nesia tene Mwathani twina ngatho niturakwambararia nituragutogeria nitandu wa we uria uri we niwe gikeno gitu we niwe hinya witu we niwe uhoti witu mwathani niwe muthenya wa umuthi ona thi tanombo niwe muthamaki Thursday muthenya umuthi kwina andu kahonia niwe muthamaki Thursday umuthi kwina andu gekira hinya niwe mwathani Thursday muthenya umuthi kwina andu kuyuria na roho haku mwathani nitugwetereire nitukunyoteire mwathani nitukuhoteire ngoro citu ndihotete mwathani nitunyoteire mwathani Jehova gukumenya makiria nitunyoteire mwathani gutungana nawe muthenya wa umuthi nitukunyoteire mwathani niwega tandu ngoro ini kunyoteire nikuhoteire nikuri na maundu wikaga nikuna hoti munene wonekaga baba niwega tandu nduru wa gumithania andu akura uguo tuhu no mwathani ikoragwo na gitumi na kanya ga gutuma muthamaki magomane tu baba mwathani nituramenya toro uguo hena gitumi muthenya umuthi kwina maundu ureka mwathani kwina mukoto meimite kwina muthamaki makoto mahoete kwina muthamaki matumite mabata mao na Jehova tukendiria show ya muthenya umuthi awa tomukira meciria maku turuhirie ngoro citu tomukira ngoro yaku mwathani tombere ngoro ingi njeru tombere ngoro ingi njeru mwathani tombere ngoro ingi njeru mwathani neturetikania na igongona ria mutharaba hati muthamaki maundu mothe ni mathirite neturetikania muthamaki na hinya woriukio tini ukuruta wira awa twatua studio no kigongona giaku reke mwaki waku anjie gwakana reke mwathani mwaki waku anjie gwakana reke mwathani mwaki waku anjie gwakana thiini wa ritwa Jesu Kristo ke muthamaki mwaki waku anjie gwakana hinya waku anjie kuonekana uhoti waku anjie kuonekana mwathani thiini wa ritwa Jesu Kristo awa nginya rira rini twari
gucenjia twatangatha riyurite uhoti waku twatangatha riyurite uhoti waku mwathani reke muthamaki arĩa megũtwĩrorera arĩa matũrorera muthamaki moka ũtwĩrorera matarĩ na hinya maigua tu mũgambo waku makĩiyũrio hinya wa nĩtũmenya muthamaki andũ mekũratha mũthenya ũmũthĩ kwĩna muthamaki ho ikũhingũka kwĩna muthamaki maitho mao ma kĩroho matu mao ma kĩroho mekũhingũka tondũ ũrĩa wĩkaga mwathani heo ciaku iria njĩkũruta wĩra tũhingũre maitho maitũ na ithuĩ reke tũkuona makĩria wa tũkĩaria mũndũ mothe tũgwĩka we ũtĩo ithuĩ twoguoho we muthamaki wa barare othe ũkũhonia mwathani ithuĩ twoguoho we ni ũrĩa ũrehaga gũtukanĩrwo nĩtwokire mũcukani ũrĩa ũrehaga maũndũ moru nĩtwokire mũcukani ũrĩa ũrehaga magongona make mwathani kũrĩkwo magongona mekũrutĩtwo kahabozia tana nĩ tondũ mũthenya ũmũthĩ twa declare in the name of Jesus magongona macio mothe nĩtwamakirio we declare in the name of Jesus Christ flow yaku nĩ kuonekana hinya waku nĩ kuonekana ũhoti waku nĩ kuonekana tũgĩkwerekereria tondũ nĩ warathamaka na nĩ weka maũndũ manene thĩinĩ wa Jesũ Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia amen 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 amen. Thank you so much mũrori wa Barothi wa Thayũ TV na rĩera nĩ rĩega. Yes. Ndigwa kwĩna rĩera rĩega mũno makĩria na ngacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa we woka nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩgĩa na ihinda rĩrĩ rĩa gwĩtana na igũrũ nĩ mũthenya twararĩrĩirie kuma kiumia kĩhĩtũku na rĩu mũthenya ũyũ nĩ ũkinyĩte na tũngĩrĩ haha kwĩhindĩria mathaa merĩ na nĩgetha ũhotani wonekane gatagatĩ ka we ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ he mũndũ tũrĩte haha akaĩte he mũndũ tũrĩte acarĩtie Ngai he mũndũ tũrĩte etereire session ĩteno ĩgoka tondũ ndarĩ hinya wa kũhoya yes wĩ gĩtanda-inĩ wĩ handũ ũrĩtwo nĩ hinya wĩ handũ rĩu ũraigua biũ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũtigĩtie ũrabatara mũndũ ũngĩaria on your behalf nĩgetha ũndũ wĩkĩke na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ haha. It's a very special day nĩ tondũ tũtirĩ tweka session twaneka ingĩ tweka end of year but this is a special session ĩrĩa tũrehoka na tũgatanya atĩ nĩ ĩrĩhotaga gwĩkĩka every month ĩtanjĩre ĩmwe ya gũkũririkana tũhunjĩtie mũno makĩria no tũingĩre thĩinĩ wa session hihi ĩngĩhota gũgũkinyĩra na njĩra ya mwanya kũrĩ we ũkoretwo ũkĩenda hihi ũndũ toĩ wĩkĩke nĩtũhe ũndũ ũkoretwo ũgĩtĩkĩria Ngai na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha kũ declare atĩ maũndũ maingĩ macio ũkoretwo ũgĩcaria na maũcio ũkoretwo ũkĩhoya Ngai witũ nĩ ekũmahingia na nĩ ekũmakinyanĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũrabatara gwĩtĩkia na koguo nĩ ngwenda woe link ĩno ũtũmĩre arataku aiganona kana nĩ gũkua makuĩte ngoro kana nĩ kũrwara marwarĩte kana me India kana me thibitarĩ cia gũkũ Kenya kana mabũrũri marĩa mothe marĩ kana nĩ mũndũ ũĩ biũ harĩa akinyĩte nĩ akuĩte ngoro piũ ngwenda woe link ĩno ũthiĩ ũhandĩkĩtwo share kofia link ĩyo ikĩria mũndũ ũcio na niĩ nĩ njũĩ atĩ by the end of this session nĩ njũĩ nĩ tũkuona ũhotani wa Ngai so Ngai witũ akũrathime ũkĩoya link ĩyo na gũikĩria mũndũ ũcio ũngĩ o wothe na rĩmwe na rĩmwe wahota gwĩciria ona mũndũ ũcio hihi ũrona ta atarĩ ũndũ ũramũgia tũhe andũ tuonekaga twĩna thayũ na tũtirĩ na thayũ na ndiamenya nĩkĩĩ producer ambia kũhutia internet tene producer are we okay ndiamenya nĩkĩĩ yambĩrĩrie kaba ũhorie kũrĩa kũngĩ guothe ũramenya nĩ gũtũtanga umake sure atĩ session itũ nĩ ũmũthĩ no gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno ona thimũ ĩrĩa ndĩrahũrĩrwo haha tũkĩingĩra kwanja tingĩenda there must be a problem producer na nĩ nyenda mũkania alert ndige gũikara nduma-inĩ tondũ ndibataire kũũria kĩũria no ndikwĩrĩtwo yes I should be notified tondũ nĩ ũru mũno kwaria twĩkĩrĩa tũtekũiguĩkana I need to confirm whether it's okay wasikia atĩ arauga nĩ araigua rĩu haya so mũndũ wothe no tũkonfirmire mũndũ wothe ũrerorera yes no tũroria twathiĩ kũ
Rĩu nĩ tũgũbatara tũkorwo na rĩrĩ mũndũ gwĩkara wĩra wake nĩ gũtũrora ũrĩa kĩrĩa mũndũ wĩra wake tu nĩ gũkorwo akĩrora mwana ũcio tondũ tũtingĩenda session hiyo ũmũthĩ. You know, it looks like the show has ended. Ona umarariwa andũ mathiĩ ha. Nĩ rĩu unaona nĩ ũgwati. Nĩ twacoka. Okuma na interference. Yes, I need clear confirmation. Tũndigĩra twambĩrĩrie ningĩ tũcoke twĩgatagatĩ-inĩ twĩkore maũndũ-inĩ. Ũguo nĩ ngũhoya producer njigĩrwo andũ standby me handũ wĩra wao nĩ kũrora ũrĩa tũrathiĩ. Acio wĩra wao nĩ gũikara internet-inĩ makĩrora nĩgetha tũtikae gwĩkwama na tũtiramenya andũ monaga no gũtirĩ kĩndũ gĩta mũndũ erĩra-inĩ nĩ arona nĩ mũrire no we arona nginya we ndũramenya we hau. Marauga gwĩte the show nĩ gũthiĩte, the show ended, but if you refresh unaipata usiye kuhandĩte yathi yacoka rũu yacoka nomo. Yeah. So are we okay now? Ndĩrenda mũnjire ka twĩ sawa. Na nyuma ma producer rĩu mũnjire kana twĩ sawa nĩgetha tutigakĩambĩrĩrie tũcoke tũgĩkorwo ntũ. Jana turoga tuko liki ya kwanza imeisha, so una i-click tena. No ngomore turamwika umuthi onake ni oi ona turamwika. Good, so just welcome back again. Nigetha rĩu tũingĩre thĩinĩ wa session itũ mũthenya wa ũmũthĩ, but before then ũmũthĩ ndĩrenda kũrĩha mbiru nĩgetha ndĩkanie nacio tondũ ndĩrenda tũingĩra mahoya-inĩ tuthiĩ tũharũrũkĩte ũguo. Yes. Tũtirenda kũrĩa mathaa ma mahoya. Rĩu ũmũthĩ ona tũtikwaria mũno by the way. Ũmũthĩ tũkũ make sure we are very fast. Maybe we shall have a brief introduction na ndarikia kũrĩha bills. Yes. Tũcoka tũingĩre mahoya-inĩ. Na nĩjue nĩ mwetereire mũno makĩria, so karibuni sana. Gopu mĩtambo ndĩgũtũgia rĩngĩ. No maũndũ ta maya nĩ maguo nĩ gũkwĩra atĩ ũmũthĩ kwĩna ũndũ ũrĩkĩka. Ũmũthĩ igũrũ rĩ gũkũ. That is it. Ũmũthĩ igũrũ rĩ gũkũ. Maũndũ macio ũrona. Titi kwa bahati mbaya. Yes. Nĩ kawaida no nginya ũmone mũthenya ta ũmũthĩ tondũ ngoma nĩ aramenya kũrĩ andũ. Yes. Kwehera. Gathono kwa tukire yake na ti nyumba ni gathono. Yes. Gathono ni kanyumba ka no ro uguo. Yeah. No ya ukiuga ati expect such, but all the same tukuhoya Ngai nigetha network itu iko stable na nigetha undu ucio korwo ri mwega. So I'm not sure if we are still stable. I have doubts about the stability. Tũrũdira mukira official communication ya stability ya internet. Yes. Rodotiro bogai ne mashokio. Morea wane kamori yondo wito wera mudirua mutarafa gatweka shiariro riorea darie vakame ya muro wegekera mwishoke lireko itogai Mabone wega waku tubadero kama ememoyo nikutia gubadaye gutogeria mwathi denagato wega waku moko rokogera Vasia kumwathani nishia tene.
Vigoria Rodi Vocanetie Nevito Dunasia Motamayo Wagedaka Hishari Vanyo Nairia Siamo Goda Reuno Hotewo Witafafa Diumwe Wagai Shirandero Gete Kamuanoro Oguoto Dienie Gado Mamurugo Niku. So twacokereria poleni ni undu wa gathina kau kanini ka mitambo na maundu ni mekwagira ningi maundu ni mega by the way maundu ni mega na koguo karibu once again na thank you kuri we wingirite nigetha muthenya uyu wa mahwa ndugakorwo kihitukirirwo na hanini na ningugite hau kabere aikoro ni urahota ku access link ya tabarira ya muthenya wa umuthi make sure waingira hau na utigirire ati wi umwe waria maikeria ratao ni wega kugaga wina murata no ni wega guteithia murata ucio hindi uramenya ati he kaundu hiya iko arangerera na niramenya tabarira ya muthenya wa umuthi yaya kumuohora ni tondu twi haha kuri andu mekuohorwo kuri andu Ngai egwika maundu mao na kuri andu Ngai akuririkana na njira ya magegania muno makiria hwaine wa umuthi mathaa ma Kenya na rucine rwa umuthi kuringana na haria hihi urerorera kana mathaa ma meraho. So karibu sana haria hothe ungikorwo urari kana urerorera tabarira eno ngomba kuri ha bill igire nigetha wona ndarikia kuri ha bill riu tuingire imwe kwa imwe nginya session itu ya muthenya wa umuthi na internet twakura no nginya twathi ndui na choice you know he handu koragwo na choice no ndui na choice umuthi Tiroe bogai ne mashokio Morea wane kamwadi Yondo wito Wera mudirua Mudarafa Gatweka shariro Ryorea darie Vakame amuro Wegekera Mwishoke gireko Itogai Rehutumagone Wega waku Tugavero kama Eme moyo Nikutia Guthaye Gutogerie mwathi Dinagavo Wega waku moko Rokogera Vasia kumuathani Nishia tene Mumori waro Vigoria Rodi Vocanetie Nevito Dunasia Motamayo Wagedaka Hishari Vanyo Nairia Siamo Goda Reuno Hotewo Witafafa Diumwe Wagai
cia kumwathani nĩ cia tene. Rendetagwo mwĩhia rĩu ndĩ mũthiku, harĩa harĩ gĩkuũ ngatũra muoyo, ũnduĩte gĩtonga thĩinĩ waku, irathimo ciothe niĩ ngegwatĩra, mũrũgwo mũcamo tagathira, mũgarũri rwĩmbo rũrĩ cama, mũgambo wa iromo citonewe, nĩngũgũtĩĩa ngũthathaiye, gũtũgĩria mwathi ndĩna ngatho, wendo waku moko rũkũgĩra, tha ciaku mwathani nĩ cia tene, nĩngũgũtĩĩa ngũthathaiye, gũtũgĩria mwathi ndĩna ngatho, wendo waku moko rũkũgĩra, tha ciaku mwathani nĩ cia tene. Wow, ni tucokereria na tukihoka ati mitambo no miega mona aku no mwega riu kinya hau ndirona na nginya hau mitambo ni miega mothe ni umuthi no nginya tumuige haria agereire no nginya na ndeciria ni thina giki ngwiciria nginya thiini wa thimu pass tondu ri kali internet winayo ndata winayo no anyway no muhokeku Ngai nĩ mwagĩrĩru na ngoma endete kana dede hero boro-inĩ tu nĩ mĩrĩmo yakĩrwo etagwo ngoma ende kana dede no nginya ahotane mũtangathiri mathaa merĩ ma kũhoera mũtimo watangatha ũguo kwaja producer araruta kana mutene hii ngoma arona amenya rĩu andũ nĩ mekũhona andũ mahonoke family cioro kinya mbere mugetewe ndiye ndakinde kũgĩre makiu tonduriri mũthenya wa mahoya ngwĩciria nĩ tũmũticete no nginya ai nĩ mũhaũku ndona ũrĩa njũkire ndĩharĩirie kũhoya ndiĩ nginya na igoti ona tai ndienda rĩu gũthiĩ na haha ngĩta baba niĩ ndirona ũguo no rĩu rĩ akimenya ta twekuo actually tukumukiria matatukiritie ndakwira amenya twekuo na tutirarũgamia that's it mũbango ũrĩa no nginya tũhoe rĩu koguo nĩ wega ebange na amenye twekuo in fact ona ngandĩkania na bill nĩ ũndũ wa time nĩguo ndagũkinyĩria ngoma riboti wamenya atĩ twekuo na ũtiratĩria haya Athocokereria mwirori wa Baruthi wa Thayo TV nyuma gwa tap send ni undu wa mundu wi Germany, UK, US, Australia na mabũrũri marĩa mothe nginya Dubai maretekeria kuhuthira tap send. Ndakwĩra niyo njĩra hũthũ mũno makĩria na ya naihenya ya gũtũma mbeca thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na kũrĩa kũngĩ, na rĩu no ũhũthĩre tap send na promo code ngũkũhe haha. We ũratuma kana ũkũhũthĩra tap send na rita rĩa mbere ta makani ũraheo $20 kana 25 depending na bũrũri ũrĩa ũratũmore, na kũrĩ customer wa mbere ũrĩa ũrakĩtũma kuma $50 gũthiĩ na igũrũ niwe ũraheo offer ĩyo. In fact
tap send ukimihuthira gutire transfer fees durarihio na ndururu gukorwo gituma mbeca icio na toro ugo tumena rates njega muno makiria na ni njira convenient na ya naihenya gutuma mbeca ciaku thiini wa mabũrũri maria mothe ungihota kuhuthira kana ungihota gutuma. Huthira tap send ukihuthira promo code ino nigetha uheo discount yo iraheanwo ya $20 kana $25. Ukuhuthira promo code ino ya Mary Marsh 22 wekire capital letter, make sure wekire na capital letter Mary Marsh 22 ni MARYMASH 2 niyo Mary Marsh 22. Make sure no wahuthira Mary Marsh 22 eta promo code hindiri ugukorwo ukihuthira tap send gutuma mbeca to Kenya ni nginyagia mabũrũri maria mangi wewe hauja wa bũrũri riu njereria huthu na ihenya gutuma mbeca ni tap send. Dirikana kuhuthira promo code ya Mary Marsh 22 na wekire in capital letters udocio korwo wali mwega muno makire. Thengio muno Gladys McCormick ginyaria ndomererio no mere mahuthire promo code ya Mary Marsh 22 and jone dio kama bũrũri macio ndimwirire uguo ndina kuu very soon uguo ikareo haguo jetereire Dake dikiririe mo ndikuriha biru nyingi muno nigetha ngorwo ngi save time. Ndirikanie mundu wi hau na ni araka whether ni kanitha kana ni mukawa kana ni cukuru thibitari kiganda mucio wake wa guikara afatara gwikirirwo terazo kuri iguru stairs in floor corridor ini na varanda ini ahure thimu kuria kwa Express Terazo Center acio makwendagiria material na oho magatigirira ati ni magwikira installation na matithaka hakinya ni installation. In fact ni uhoro munene tondu tari he handu marathambirie Terazo ironeka ta iguru. In fact mwene arecira ni gwikirwo ekirirwo uru kumbe ni guthambia ta thambirio irahanire mwanga mwe koguo ungikorwo winayo na ni urame doubt muno acio ni meguka mamithambie na ni njui ni ukumiyenda muno makiria no ri wafatana ndu magi kwikira installation yote kubahatisha ali na Express Terazo Center na ni mekaga delivery na toro uguo ni Kenya yothe handu ya ruma gutire handu matangi ukakwa ina mwako moro na ora riguka no moke moro gwikira Terazo kuo watakuja huko tarume marekira Embu kurugo gwetwo Miru na kurugo gwetwo Limuru Memuranga hatire handu matarekira so make sure you can do that na ihenya muno makiria mahurire na beno ya 0798 33300 na hurire 07983300 na wamera waigwa guku gwa Farodhi wa Thayo TV ni ukuheo discount njega muno makiria ndugakiriga ndone gutuma mbeca na tap send Mary Marsh 22 iyo niyo promo code iri gukorwo ukihuthira ririo ratuma mbeca Kenya na handu hothe ya ruma nducio korwo ri mwega riu nituwacokereria okay. Haya, karibu sana kuinesta na Gladys na aria giothe na thank you muno Gladys McCormick hata kwa Terazo mimi ni member. I know that. Akora kwa member kwa nguo turahusikana Reverend. Yes, muno ona nginya Zoom yes, ni member wako. Wow. Ona nginya kanitha ino member. My goodness. Gladys gaito kona thimu muno makiria na njuri ni ukuhuthira promo code ya Mary Marsh 22 gutuma mbeca Kenya gwicia niyo Queenest kuragia make sure no wahuthira promo code ya Mary Marsh 22 ukihuthira tap send na riu huthagira tap send ukituma mbeca Kenya ndukarigana one promo code no mekire in capital letters Mary Marsh 22 nikyo Queenest kuragia kana ne all caps ni sokerio yes. So thank you so much kogwo gaito kona thimu muno makiria ndenda kuhe Reverend kamweke gaka nigetha acoke to introduce mugeni ndiguciana mugeni muono thiini wa thabarire na ni juni mari muonangaga muno nigetha na ndimurehe ndimwete wiki tondu tutiri to interact muno githomo kira ni mu graduate muno neri githomo kiugere twakenda ukigua niguo yes. So karibu sana Reverend. Thank you brother nigerete muthenya umuthi na umuthi ndienda kwaria muno tondenda kwaria na kiu kiangadeka siga nona nigetha tuigere hare hagirire na njira ndu maraturorera haha ni tumwendete na umuthirira ni riega muno aiko hawe na murwaru no muigere guko tokinya ni kuhoya aiko hena mundu anyura mwitikiria no wega aiko no hoto kumumenyithia o tureka ri mumenyithie tuguforithia twira oya
linkio ni cie kuri mundu ucio kwa mundu uritwo ni hinya kwa mundu retikerie ngai wira twenda twitikirie baruthi he maha turana mo recently ndiramatete case ni agent muno na ciama iria irarahirwo ni ciama nene muno iria ndirathikiria andu kurekanithini he mutumia umurage muno maha ma Wednesday na ndirathoma message yake haha kanithini muthenya wa ira andikire message mwana wake Machakos Hospital ability for 3 years na hende ni mwana wa Roreto ati akimwitikiria mahoya macio magithira ringaine kuringa kiama ira twi mahoya ni randika ringi arauga ati mahoya macio mahoyo mwana ucio no rutha heirwo na arahona na aracoka na arambirite miaka 3 meaning uria mundu etikiri niguo ngai ekaga koguo eko wi haha kana ni thino kugiite kana ni araji kana ni cancer kana ni issue ya ngoro kana ni marua kana ni visa ikugiite twitikirie muthenya umuthi tondu riera ri ni riega we makoruta magukiritie matigokiria ringi na ndio tutkenye muthenya umuthi nduguthekerwo ringi na ndukurutithio wira uria tari waku ogu nigo twenda gwika ati na twihana nigetha twarerio ni ngai na ngai nigetha turathime koguo wiharirie nigetha tuingire we wiragirie nginya kuhoya na thiomi ri ni ukuhoya na thiomi we wiragirie nginya kuigua ngai etikiri muthenya ni kuigua ngai niko twi haha tondu bagitumi kiu ngai atuthamakire na tutungatire na twike mundu wa magania muno. Yes. Good. Karibu sana Pastor Maina. Amen. Thank you so much. Nijua nimekuwa mahota wesiria utona nitio mego sikusipata Pastor Maina wa Mariad. Wewe ndio tutitira mwamu. Wewe toka wesiria ni. Oh my God. Yeah, thank you so much. Yes. Na ni juga demo kenu. No korwa de wokorege wa Barothi wa Dayo TV. Yeah, kajuga tiritera kwa mbere ndana cera guku na nigikenete na gucoka ringi. Ya ni kundu kwega. Yes, na juga jitagwo Maina Steven. Gikuhujagia kura mwena wa Kandara na kana wa CCI. Yes, na juga ate hegai mothe ni mekikaga. So ala othe maratwira ora hothe mari reke metikie kaundu gothe mena ko metikirie ngai na tugiitu ne kuhotana. Amen. Reverend. Yes. Karibu sana. Thank you. Koguo we hariri thabarari na ikorwo nende me handu ringi matari ku muthenya wa Thursday na float timagirite gutuma nginya mabata haha. Niguo. Twina mabata me haha. Me haha. Na mangi bado no maratwo. Mare me thimo-ini. We mwitikirie guthie na mbere na gutuma ibataro riaku ona twaga kuri thoma haha believe me ni tukurihoya. That's the thing. Tuna guthoma mothe. Yes. Na ona no turi muringi na guthoma bata twina muhaha mothe. Yes. No umane ati no tukurihoya. No ndojui mahoya mothe turamahoya prophetically. Mahoya turahoya prophetically ni koraga ni hoire wa gweta thina we na mundu hasa. Ori ohana. Ona no ikorwo gutete kinya ritwa ria ori hana. Na ngai amuhutie tondu mahoya ngai ni aragia na njira nyingi muno koguo hinde turahoya wirekererie ngai na ndoigo nginya thina waku ni wagwetwo ndikire we hau uri thina ucio ni wathira waigo kiondu giaku ni kiagwetwo kiria kirakugia tangatha nie kiondu kiu gitikugia ringi tondu uguo nigo tureka koguo ringi ni guka wakora ringi andu mandikite no andikire hau na witikirie ngai areka ni tondu twi thini wa mood ya mahoya na watho wa tuthikiriria kana wewe ni kana we ngari-ini ingira mood ya mahoya twitikirie ngai kiondu kiu gikugiite na gigutangi heno ndu ngai areka na heno ndu ngai arahota na arahota na areka maundu manene muno so hey ndagika ta 15 tu njerie kiugo ndagika ta 15 tu arafu tuingire mahoya-ini bũrũri tu reke uthomere tu verse ino thini wa atiriri bũrũri 16 atiriri bũrũri 16 ndenda kwenda 15 tuingire tutanaingira mahoya-ini na ngai ni uturathima atiriri bũrũri 16 muhari wa 20 tuikuruke hau. Na wewe urerora atiriri bũrũri ni judges. Yes, judges shigana 16 16 yeah verse 3 verse number 20 how again go thare verse 20 yes hindi akimwira atiriri Samsoni uri mukore ni Afilisti hindi akimwira Samsoni futhi no randu amanyita tono ka utumenya atiriri Samsoni aciaritwo ena purpose na ritwa ria kehetwo ni ngai kuma muci wa matuini koguo mamuotio maheani ritwa ni ngai waheani ritwa tondu mundu wothe aciragwo na purpose borothi wo giciarwo he gitumi kiria gatumire ciarwo nie giciarwo ri he gitumi kiria gatumire njiarwo na guko thi mbatie kuhingia gitumi kiu koguo Samsoni acero na agenda ya Samsoni ri ni kuraga Afilisti ni anine Afilisti koguo as long as ndarahora na Afilisti agenda ya ngai ndirahinga no ndi wakinyira thina wa mutorero wake kwi mundu agereire muno chapter number 16 ri hai mutumia hikirie na niwe gatonyite ha buru tondu ndo mahikicanagia ndarira ti gutheria matharagia nake ni kumuhikia muhikitie
Mandiko matigite athire akimwe amwendire akimwe makenje ikaraga nake no rure amwe maikaraga nake ri Delila ndari na agenda ya maikaraga nake Delila we na agenda ndete mbeca nenda mbeca ri nikio nyitani na Filisti na manyitana na Filisti makenje gubanga orio magenina Samson na niko aikohe kindu kiembere ngai njiguithio tohere muthenya umuthi ni andu remena wrong connections wrong connections tando kirege tumire Samson akorwo maitho make hau turathoma ri ni tando wendire Delila na mwendage ciritire mwikara nake no Delila uyu ndari Delila we yana agenda njuru kuri Samson athie nyitana na thu nigetha manyite Samson futhi ni kwina andu thaisi muraturorera kiria kimaninite ni andu re meconnectire nao mathire makintana ginya na thu ciao nikio mathiraga mundu we wendete muruto wa biacara nake mundu we wendire ginya no wakonyu mucio no mundu ucio no hotheriro no mucukani ginya gukunina Delila ni wahotheriro hende komenyekire Samson ne maikara na Delila Afilisti methire Delila nigetha manene Samson kindu kia mbere tukuhora muthenya umuthi ni connections ciothe irani na biacara yaku connections ciothe irani na ciana ciaku andu othe we connected nao marenda maundu maku mathire acio nio twenda umuthi gukiria andu othe matenda guthie na mbere andu othe matendaga maundu maku mehande andu othe matendaga ginya wake andu re munyitanaga namo matendaga ginya ugure mugunda turakiria a Delila acio koguo Delila hiketio ne Samson na maikara nake Samson esiragia mundu ni mwega muno esiragia mundu ntogwa kamucie no riu anyitana nathu ni andu na borothi muthu mena arata thisi matuthike tukihoya arata ria mena manyitanie nathu ndio maheanaga thiri ciaku ndio makwira ginya na basigana ndio mugaga ginya ni ati ureka makageria gukirira so kindu kia mbere turonaga story gaka ni connection njuru ya thukirie mutoro wa Samson koguo muthi turahoya na wetikie ngai ni ukuhe connection ya andu ria magireire na ngure wega ti mundu othe murabatara kunyitana nake kenjogera ringi ti mundu othe murabatara kuhoithania nake ni njiraga andu borothi no koe muhoi muno no thikahoithania nawe no muhoi na no wega ni urahoya no tandu riri ndwititwo tunyitane nawe koguo he andu ngi connect nao no ngai ndagwitite mu connect nao koguo arafu nyita wega muno Delila kagatiriri arehaga thu agaciga nyumba arafu akagiria Samson akamwira hehitho imagine ati ni ta imagine amuri atiriri ni ati atongika tukohe hinya guthire mundu tocio ri mundu renda gucaria uri angikoni na hinya ri Delila ri hau ateithie ayush ko ateithie Samson uri ongererwo hinya ko ateithie Samson na mageka maundu mundu wothe urenda gukoni na hinya mundu wothe urenda uthire ndoboti ukore hamwe nake na ni tando gitumike arehaga thu nyumba-ini akamwira atiriri Samson no wakorwo mandiko mugite thu ikauma nyumba tando ciehithaga nyumba Samson thu ciehithaga nyumba-ini yake na ndamenyaga na ndina twitikirio muthi thu ciothe ciehithite ginya nyumba-ini yaku kabado vasaya thu ciothe ciehithite nyumba-ini ndina twitikirie na iguthie Delila arehaga thu nyumba arigera Samson yeziriri Samson ici thu mandiko mugite makauma nyumba maingiraga nyumba ri na Samson yuko na ndaramenya kungihota te mwina mundu na rigeria thu gwaku nigetha makunine ngai akugitira muthe tukihoya aiku kwina thu cingire nyumba-ini yaku na nduru wamenya o muthe ngai akuhe discernment ukurane thu koguo ikohe kindu gia keri tukuhoera ni discernment nigetha ukurane niki kiingirite gitari giakuo niki kiingiritio gwaku na tigia ku ni thina uriku ingiritio gwaku na tuwa ku ni murimu uriku ingiritio gwaku na tuwa ku ni mbeti keriku ingiritio gwaku na tiya ku uguo niguo Delila ekire ndenda hutia hanini tu nigetha ndagika ici 10 nginya haria borothi thoma nigetha understand ni koguo maita matatu Delila ni agiririe in fact ageririe kuragithia kana kunyitithia Samson no kire kimakagia nete ni kurihwa rihitu erirwo bia ni thu tene kurihwo endete bia gukira Samson endete bia na ni wega gukura na andu aria agukwendia ni kuri andu akwendia andu aria angi na muthe ndira tuhoe tukiria andu aria mendagia ginya andu aria angi tukiria andu aria mendagia ciana cia andu aria angi tukiria andu aria mendagia ginya gutherema kwa andu aria angi ona aria mendagia ginya biacara cia andu aria angi Delila ahetwo mbeca nigetha aheane hitho ya Samson na koguo haha niho turathoma ginya haha na niguo kinyire kahinda Samson ndamenya maundu macio mothe ndamenya gore arehithirwo na futhi kuhe kindu matukuhoera andu muthenya umuthi ni gukurana hindi ya wehithirwo tando no wehithirwo wage gukurana ehithirwo akaragerio wega ndunyendete ndurathira hinya waku wiha we njira ni tondu yone na ndaramenya mundu ura mwethe hinya wake aramubangiro nduhana atia nigetha umuthi mani nirwo hinya wao ni andu acio umuthi ndoka kuga ndi haha thini wa studio ya borothi
kwina andu maracokerio kiria keirwo, kwina andu maracokerio hinya wao, kwina andu maracokerio mahoya mao, kwina andu maracokerio winyi wao, kwina andu maracokerio utungata wao, kwi andu mwanyitanire nao undu ucio githira wari mwirutiri muno ona no hoya muno no ehingaga wari mundu wa mabiashara no ndu ni twegwathire na mbere hei mundu mwanyitanire nake ugithira Samson uria manyitanire nake ni watumiria thire beru tatuthomire hau ndagika te muoguo tuigue hindi yo akimwira atiriri Samson uri mukore ni Afilisti jetikirie bro thiu muthenya mahoya ndera kwenda ikomi tu tatuthomire hau rugo nigera understand bro hau rugo tu na kenderaira agituma Samson akome ciero-ini ciake bro mundu wothe wa gukomia mundu wothe akwenda ukome kiroho mundu wothe akwenda ukome kibiashara mundu wothe akwenda ukome kimahoya nitwakania gaka ti kahinda ga gukomio ni kahinda ga kwarahurwo turenda mundu rengaia gukuhe ni mundu wa kwarahura mundu ura gutere te nikio tigite biashara no nikio takite nikio tagurite ngari nikio tathiite gwetha marwa ma kambuni mundu ura gutere ti mundu ura gukomia ti mundu ura kugondererio kome ni mundu ura kwarahura ngai arakuhe andu a gukwarahura andu magikwarahura ti andu gukomia mandu guguga atia agita mundu amwenje makundo mothe mugwanja na njuire yake agita mundu amwenje makundo mugwanja ma njuire yake tandu Samson na makundo mugwanja 7 is a number of perfection in fact retoro makundo ri minute to move forward ko arenjo makundo maguthie na mbere niki etanirwo ngeira guteithia ndugetanirwo umuthi tukihoya mandu gutanirwo na ria metanirwo ngeire na nja yaku ani hega nao makiambiriria kumutoria ate makiambiriria ki riu ni rihore ndirahoya muthi ndugatorio na ndiro kwira mandu gutorio ni thu ciaku mandiko mugite ethwo makiambiriria kumutoria ni atoragie hindi wengi no akiambiriria gutorio we urigu atorio we he hinya tuka haha tunyitane haha moko tuhoe ndugutorio ringi mandiko mugite akiambia gutorio tandu mbere ndatoragio no ni ambia gutorio mathikiriria mandu gutorio ringi arafu naguo hinya wake ukimuma azi hinya wake madahora mundu uyu athikiriria statement iyo ndikana kinya ne thina muturiro waku ndukana umone hinya wa mahoya ndukana umone hinya wa kwirutira ndukana umone hinya wa kuruta wira ndukana umone hinya wa kugeria ringi ona konira remeto ndukana umone hinya kuganie ndageririe visa maita maingi ndikugeria ringi hinya ucio ndukana kume ateru no anoga ndukana ona ndukana uga ndo umone hinya wa kuhikania ndikuhikania ringi ndukana umone hinya ucio ndukana umone hinya ucio ndenda ndindigire hari hagerire tumera hau maigue na kendera okay hindi yo akimwira atiri Samson uri mukore ni Afilisti minute akoma ciero-ini ageta mundu mwenje ejithio aje gutorio acoka hinya wa muma acoka riu etirwo thu in fact etirwo thu gwake no reteirwo ri thu gwake ri ni uri ahikia ni uri mena ke nyumba ni uri endete taru mandiko mugiti gwete amweta mu maraya ndiko mwenda mwendete koguo Samson we ari genuine haha no uri genuine na kere ti genuine hariwe ni uri mwiko we genuine na mundu biashara no we ti genuine no Samson ndana mukurana no aramwitira thu furuthi kiria kirinite andu ingi nginya haha ni gwitirwo thu ni gwitanirwo ni gwitanirwo okona no wetanirwo kimuturire no wetanirwo maundu-ini maku etanirwo haha etirwo nyumba-ini na hani hodenda kuhutia mandiko mugende atia nake agiukira toro agiciria atiri ni nguma nja otatene na ndiribaribe ndiohore riu ni muohe areciria ati otoria kaga tene ri niguo gwika arafu kwa haneka atia no riri ndamenyete ati Jehova ni amwehereire ndamenyete ati mwathani ni amwehereire mehererwo niki tandu he mundu watumehererwo ni Ngai so aikohe kindu muthi ngohoera tuhana mundu wa Ngai haha ni connection icio njuru gutikagie mundu ungituma uthukirwo ni assignment yaku gutikagie na arata magituma ume haria he haku gutikagie na arata magikuruta purpose ni ya Ngai biashara iria Ngai agwathiriirie ni uturuga wigiriri wa biashara iyo haya ketone hau ne hinya nigetha tuingire mahoya-ini wi harerie ndenda gukuheria na rini riega
ndio Afilisti makimunyita na hinya ati makimunyita na ki na hinya aya ni andu aria atoretie riu ni mamukora na futhi ndia hora andu aya gutikanage gwi kindu atoretie Afilisti aya ri ungithoma chapter number 15 oete rukaburugucu rwa ndigiri akaroini uguo ngiri mo magakua ni amatoretie no ni moka ringi riu mamunyita ke hinya kwanagia na andu Anatolia kiundu Anatolia gigecokera ringi umuthi turahoya kiria wa Anatolia magetigwe cokera ringi Afilisti watoretie matigukwaha kimurimu watoretie gitiguka ringi aikono watoririe murimu wa sukari ndugwicokera ringi aikono igite biacara no gatoria gitigwicokera ringi Afilisti mari atorie ni Samson no riu ne moka ringi na mamuha tathoma hau igure hau gite Hidira Afilisti makimunyita na hinya kimukura maitho ati makimukura maitho na makimoikurukia Gaza tama hau ringi hau igwe kindu kembere mamunyita ke hinya ngai ndegete kindu nyitwo ni thu undu wa keri makimukura maitho koguo mamunyita mamenya kiria tu kwamba kundiri na kio ni kioneki giake maitho make nigetha tuike dependent tando bũrũri gĩkorwo maitho ndũgetwara ringi no nginya ũbatare mũndũ wa gũgũtwara na hau nĩ handũ ingĩ tũigĩtwo nĩ mũcukani tũdipendaga na andũ arĩa angĩ tondũ nĩ twakũrirwo cioneki citũ ũtangĩteithio nĩ mũndũ ũtangĩka atĩa no akũrirwo maitho ũmũthĩ korwo kĩoneki gĩaku nĩ kĩa ndaivatirwo aiko no akũrirwo maitho maku ũmũthĩ nĩ thũ ũmũthĩ tũka kwaria Ngai witũ na hinya wa gũcokia kĩoneki gĩaku kĩoneki kĩu nginya wateanĩirie weri utuike engineer nikio kiari kioneki giaku no ndomenyaga uria gwathire no wakurirwo ndaicio ndo icio horo wa engineer wari utuike ndagitari maitho maku ni makurirwo rutinagena no horo ucio wari we mwenyewe utuike mundu wa bata muno kindu kiu wari utuike no wateanĩirie to no wakurirwo maitho Afilisti kindu kia mbere manji Samson mamukurire maitho tondu kindu kia mbere ngoma horanaga na kio giaku ni kioneki Satan ndendaga andu mena kioneki enda gwafutie kioneki giaku akonire wa toho we ndugithie handu umutumia uranjigweta thikiriria ndugate kioneki giaku ona gwathuka atia ndugate kioneki giaku gitira maitho maku matikamunyurwo ona kuri ciana ciaku uri wetikirie ciana ciaku ndugetikire maitho makorwo etike ona gwathuka atia ona kundu ina mbeca ndugetikirie makorwo he undu ngeiye gwika he undu ngeiye kuhotana so akorwo maitho arafu atoroko aikorukio Gaza nigo nikike akorwo maitho aikorukio niga no muthi maikorukitio mararere fo iguru no ne maikurukirio thikeria aikurukio toro Gaza ogithoma chapter kĩambĩrĩria ri Gaza nĩ ku orire na ngeti ciakuo agithie nginya kĩrĩma-inĩ oire ngeti akiura nacio kuri ahotanĩte nĩ kuothie gũconorithĩrio rĩngĩ na madakuhoera kuri ũrahotanĩte ndũgatũrwo ku nĩgetha ũconorwo kuo ahotanĩte Gaza orite na ngeti cia Gaza rĩu ikorokio kuo tarĩ maitho aikorokio kuo nyitĩtwo gĩconoko ta kĩu mathikĩrĩria ndũgũikorokio na ndĩndo ndũrĩa twĩ haha andũ othe maratũrora haha thikĩrĩria ndĩ mwĩre twĩtĩkanĩre mũthĩ mũtũro waku ndũkoe mũtũro wa gũikũrũka ũkoe mũtũro wa kwambata mũtũro kwa biacara ndũkoe mũtũro wa gũikũrũka marĩkũ mugĩte makĩmũikũrũkia na igana maikũrũkĩtio kĩ biacara nigana maikũrũkĩtio gĩkĩroho nigana maikũrũkĩtio gĩkĩhiko okonanie ndĩrarĩ igũrũ no nĩ njikũrũkĩtio tondũ Afilisti nĩ maikũrũkĩtie twĩtĩkanĩrie tũkĩhoya ndũgũikũrũkio rĩngĩ nĩ kwambata mũtũro waku ũkoe wa kwambata tu wa gũikũrũka kĩ mbeca wambate ndũgaikũrũke ki maundu maku wambate ndũgaikũrũke thikĩrĩria ndoka kuga nĩ kahinda ga kwambata kũrĩa ũrĩikũrũkĩtio nĩ thũ reke wambate na hane hega tathoma hau tuone thikĩrĩria ndĩrandĩka ithano nĩgetha tũhoe rĩu tũingĩre mahoya-inĩ haha nĩ hega makĩmuoha na mĩnyororo ya gĩcango bũrũri tuone wega mamũnyita ke hinya number 1 2 mamũkũra maitho number 3 mamũikũrũkia number 4 nĩho ta mathomere rĩngĩ maigue makĩmuoha na mĩnyororo ya gĩcango mamuoha nigetha ndai na maitho riu no tandå moko marĩ na hinya rĩ mamuoha moko nigetha ndageke ũndũ nĩgetha mĩigua ta mohirwo moko nĩgetha mĩigua ta mohirwo mũtũrĩ-inĩ wao nĩigua tarigwo ta wĩ muohe ta ũrĩa ũbatiĩ gwĩka to tareka guo amakĩoho arabu oho gwĩka atĩ hau nĩ haru ndĩrenda marapaka na makĩmũiga thĩage ngano arĩ kũu njera rĩu hau nĩho hamakagia ati makimwiga kage ati athiage ngano makimwiga athiage ngano nduga mutongoria ubatie gutongoria Israeli mundu ubatie kuhotanira Israeli atorwo githii-ini gya guthiaga ngano aria angi mariage athiagire ngano aria angi mariage we ate kuria araruta wira no ti gwetirwo no ni araruta bũrũri nĩ igana ũmũthĩ marathĩithio ngano ũrĩa ũraruta nĩ ũraruta no ti ubatie kuruta
na ndũrauta tondũ nĩ wendete no tondũ wekoragwo arathĩithio ngano na tiguo aciarĩtwo teithagio ngano ndoka kuga atĩrĩrĩ ndũgũthĩithio ngano rĩngĩ ndũkũrutithio wĩra ũrĩa ũtaciarirwo ũrute reke twĩtĩkĩre mũndũ tũkĩhoya ũrĩa waciarirwo nĩguo wĩkage nĩguo kwanjia gwĩka na ndĩrenda tuone ũrĩa Samson ekire tondũ nĩ ahoire na honde tũrũgame na ihoya rĩrĩa ahoire narĩo augire atĩa ketone haha no rĩrĩ rĩrĩa mũtwe wake ĩkĩambĩrĩria gũkũra rĩngĩ njuĩrĩ ya mũtwe wake ũrĩa njetwo ĩkĩambĩrĩria gũkũra rĩngĩ thutha wa kwenjwo na rĩrĩ haha rĩu nĩega athani a Afilisti makĩũngana nĩguo marutĩre Dagoni ngai yao igongona inene marutĩre atĩ ngai yao ya Dagoni igongona inene nĩkĩ na makũngũĩre makiugaga atĩrĩrĩ ngai itũ nĩ neanĩte Samson ithu itũ thũ itũ moko-inĩ maitũ bũrũthi ketwĩtĩkanĩrie hana mũtungatĩri maina haha ndũkanakenerwo nĩ thũ tondũ nĩ watorio gũtikanakinye kahinda arĩa mendaga makenerere gũthira gwaku magũthekerere rĩu ti imagine marauta igongona atĩ tondũ ngai yao neaneana Samson ũrĩa watũrĩte arĩ thũ na matoretie makĩanjia gũkenerera gũtorio gwa Samson ũmũthĩ mahoya mũthenya ũmũthĩ tũretĩkĩrĩria ndũgũkenererwo nĩ thũ rĩngĩ thũ citigũgũthekera rĩngĩ tondũ ũrĩa ũrathĩa ngano ũthĩithĩtio ngano mũno toka kuga ũrũgame biacara-inĩ yaku angĩkorwo mwaki wake kĩrĩa ũbatiĩ gwaka nĩguo tũrenda kwaria Samson gwĩka atĩa nĩ ekũtoria mbara ĩno rĩrĩa andũ mamuonire makĩgoca ngai ĩyo yao makiugaga atĩrĩ ngai itũ nĩ neanĩte thũ itũ moko-inĩ maitũ thũ ĩrĩa yathũkangirie bũrũri witũ na ikĩũraga andũ aitũ aingĩ rĩrĩa ngoro ciao ciacanjamũkĩte thũ iracanjamũka nĩ ũrĩa Samson ahana makĩanĩrĩra makiuga atĩrĩrĩ rehei Samson nĩguo oke atũkenie rehei Samson nĩguo oke atũkenie ta imagine no ũrakenia thũ no ũrakenia Filisti njamba ya hinya rĩu nĩ ũrakenia andũ ndwĩtĩtwo o entertainage andũ wĩtĩtwo ũcabu ngai thĩinĩ wa area yaku na tũrege ũmũthĩ ndũkũ-entertain andũ rĩngĩ atĩ mũrehei atũkenie ta imagine Samson agĩtũkenia andũ atĩ tondũ ndarona akagũaga magakenaga ta gakoya kĩrĩa gĩtarĩ kĩo tondũ mandara mũteithia magakenaga mamwĩte nĩgetha makenie ndũgũkenia andũ rĩngĩ nĩ ũndũ ũcio makĩruta Samson njera nake agĩka maũndũ ma mathekania rĩrĩa mamũrũgamirie gatagatĩ-inĩ ga itugĩ-rĩ Samson akĩra ndungata ĩrĩa haha kanitha ũrũgame ũcamanĩrie haha thĩinĩ wa barũthi wa Thayũ TV haha rĩu mũnyite haha Samson akĩrakara rĩu haha nĩho rĩu ndĩrenda tũrũgame nĩ ihoya rĩrĩ agĩka atĩa Samson akĩra ndungata ĩrĩa yamũnyitĩte guoko atĩrĩrĩ njiga harĩa ingĩhota kũhutia itugĩ iria inyitĩrĩire hekarũ nginya rĩu anetwo mũndũ akũmũtongoragia tondũ angĩhota gwĩtongoria rĩngĩ nake akĩona rĩu basi akĩona rĩu haha ndigũikara rĩngĩ ndigwĩtĩkĩra gũthekia andũ rĩngĩ ndigwĩtĩkĩra gũthĩa rĩngĩ ndigwĩtĩkĩra gũikara njera rĩngĩ akiuga ndora harĩa ingĩhota kwĩnyitĩrĩra itugĩ agĩtwarwo na rĩrĩ hekarũ ĩyo yaiyũrĩte arũme na andũ anja athani othe a Afilisti marĩ kuo na nyũmba igũrũ kwarĩ na arũme na andũ anja ta 3,000 meroreire Samson agĩka maũndũ ma kũmakenia rĩu hau naho hega rĩu Samson akĩhoya Jehova no atĩ Samson eka atĩa tũrĩa tũreka ũmũthĩ akĩhoya Jehova akĩona nĩ njikarĩte gũkũ njera-inĩ nĩ njikarĩte ndĩ muohe akiona nĩ njikarĩte ngiĩkĩte mũno akĩhoya Jehova ahoire akiuga atĩa nĩguo tũrahoya ũmũthĩ rĩu akiuga atĩrĩrĩ we mwathani Jehova ndirikana zogereke mũrũthi akiuga atĩrĩrĩ we mwathani Jehova ndirikana bũrũri ũmũthĩ twenda kwĩra mwathani atũririkane thĩinĩ wa family citũ atũririkane thĩinĩ wa ciana citũ atũririkane thĩinĩ wa mawĩra maitũ atũririkane thĩinĩ wa kĩo gitũ atũririkane thĩinĩ wa kũrĩa tũtũrĩte mabũrũri mangĩ atũririkane thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ atũririkane Samson onire aca ndigũtũra rebo-inĩ ĩno ndigũconoka rĩngĩ ndigũkenia andũ rĩngĩ ndigũruta wĩra ũtarĩ wakwa rĩngĩ ndigũikara kwene rĩngĩ ndigũikara thĩ rĩngĩ mwathani ndirikana
na niko kwendo maria mwathani ndirikana muthenya muthirikana muthiri wakwa ne nyuire muno rikana ciana ciakwa muthenya nirabatara guthoma mwathani ndirikana mwathani ndirenda nginya gwika maundu makwa Jehova na ndiremenya riu maundu makwa ni mahingicanirie mwathani Jehova ndirikana Samson ikimenya uria ungimuririkana na maundu mothe macenjie no Ngai no muthenya niguo turetekeria mwathani ndiye gukuririkana mwathani ndiye kuririkana ciana ciaku mwathani ndiye kuririkana kuu guothe Ngai ni akuririkana akihoya ta mothe ni muririkana afuthoma hau tuigue augire atia we Ngai ndaguthaitha unjikire hinya o ihinda ringi rimwe mothe ni muririkane amura mothe ni njikira hinya ihinda ringi rimwe no hau bũrũri ni tugucenjia tutikomona tukire ihinda rimwe ni atukire biũ ke tukire hinya muinge tuthie na mbere biũ ti rimwe tukire hinya muinge tu ha ni na hetire nginya hoya riri ona ngeria mothe na maitho njokeria ngeke mucokerie niguo niguo tuhoyaga kahinda kake kamwe ate hekanya kamwe tu niguo niguo ndumahoyaga tuhana Samson no uri tugucenjia kuma umuthi ni na haha kurikanwo no rita ringi rimwe tu ri rita ringi rimwe tu arafu na ureke ndereherie kuri Afilisti kwirihiria na igutha rimwe ni undu wa maitho makwa meri kwirihiria na igutha riri tondu wa maitho make no ni hane nyonaga ni angiahoire maitho make na nginya ngimucokeria maitho akire watha so ningire mwathani nyombera maitho make mandi ngai ni angiamuheire maitho make no ndahoire uguo ndagwetire hau no ria hoire niguo Ngai ekire tondu bũrũri uria twahoya niguo Ngai egwika no no tukohoya niguo egwika arabu agigathe ndi kuiguo ni Samson akinyita ituge icio cieri akinyita ituge icio cieri cia gatagati andu meciragia no jokes njamba yagithirie hinya batira menya ni yatie hinya ikinyita ituge icio turi tugunyita ituge icio cia mathina tondu bo yaku ndimenya gokihoya acha ugetia hinya ri acha turagite tugikira gwetia ringi itigaga wihote no ndimenya ugetia hinya itigaga ugithia ngano na tathikiria dada tathikiria tamaka ni tugwetia hinya ringi umuthi we wari kuo na ni uconokete muno wari na biashara rundo koragwo nayo ona no hikite no ateirwo ona rio kuhikite kihikania ringi tamaka Ngai ni ukuhe hinya ringi mero camania nawe na muthuri mutwaranite marigwo gweta ringi hau gweta ringi twana hoya mwera ringi hau mego camania nawe na muthuri waku ini munyitanite guoko munyitanite mutwaranite ini kana mone mutandao ni murekire uhiki mesire ke gutorothia ngano ciene no Ngai arakurikana ringi arakuhe hinya mwena wa kihiko matigire utari wira muracemania nao nginya no uramikorokeria gicicio tondu waheirwo ngari Ngai ekurikanire ringi na ekuhe hinya ringi oguo niguo ekire tatiga tuone uregire Samson akinyita ituge icio cieri cia gatagati cia rugamitie hekaru iyo agicinyita ire cirugamite hekaru iyo agetirania nacio kimwe agikinyita na guoko gwake kwa urio na kiria kingi na guoko gwake kwa umotho Samson akiuga atiriri reke ngwe hamwe na Afilisti ru hau no hoitange horu uguo Ake makue mareke tanduma agirire Ngai mwathani aya no me wira wake ati toroge Afilisti kugu hideroga Afilisti ri arahingia assignment yake kugu hau ara hahara hoya oroge Afilisti ri aracoka papasine yake no ni arahetia kanduruga akuanire nao ni agerie mwathani nekeru aya ndikirihirie ri magikue marike mone kwi Ngai ita Ngai ni agimuhonokirie mwamoko-ini ucio no uga akuanire no sawa ihoya riri Samson ri hoya ni andu ingi muno riri riri kono metekira kuga hoya ni andu ingi muno no no twamenya ti wega ugikiho kuanire na thu ati mwathani ni naenda kungua na muthiro uyu ni ndi tayari mwathani tutigwo muthiro ukiohe that's the thing mwathani ni ndigo he mahoma maria tahoire hawan ndahoire maitho make tu ndahoire ndagakuire kiundu-ini kiu to ni ngire mwathani tu njokeria maitho mone kugo ngiacokeirio maitho hari ona ndangiahoire ni angiahoire acokire ndukarikana umenye handu twiru atiriri njure ni anjitie kumera nona njure ni anjitie kumera na njure ndia kumera ri ni sai ni atiriri Ngai ni ndie kuonania thiini wake kugo ona kono kahiga kanini oire uguo ageke uguo othe ni gukoma agiakuire hinya wake njitie kumucokerera njure ake njitie gukora ringi no ndamenyete riu arauga atiriri akuanire na thu tathikiriria we urathikiriria ndugukuanira na thu ciaku ndugikuanira na thu ciaku ndugukuanira nacio reke we tigwo we muoyo utuike wira uria Ngai ekaga ketithomea muico twanjirie mahoya Shaka agicitindika na hinya wake wothe nayo hekaru ikigwera
athani acio hamwe na andu othe aria mari thiine wayo yes ni undu ucio akiuraga andu aingi agikua gukira andu aingi agikua gukira aria oragire ari muoyo ta imagine at oragire andu aingi haha akuire gukira hindi ari muoyo nona ha makuonera kugu konia hoete wiga ha agetigirwo no ageke gukira aria no gutuka farothi hena point hena point riria Ngai akuhothagira muno ni hindi ya wakua kejokera ringi riria Ngai akuhothagira muno riria wakua forugire atiri guaga muthenya I die daily ukue ku mwiciririe waku ukue muonere waku oye muonere wa Ngai ukue o mundu-ini oye o Ngai hindi Ngai akuhothagira wega ni haria waku o muonere waku ru muonere wako no wakua boya muonere wa Ngai wakua ru mwiciririe waku mwiciririe waku wako ni kuhotwo oye mwiciririe wa Ngai hindi ya wakua ina nikio mandiko mugete tiriri uraga mundu wa tene die to self die to self mandiko mugete he mundu tugothie kuraga hindi Kaerisha ri atari kire mundu hindi ari kabirira-ini niguo mundu ahutirie mahindi make akeriuka na in fact go he kindu kigiragia tuthie na mbere ni o mundu na ndumuciririe witaru gukira ndu tha ici marorie Ngai pastor na ni detikanaithie nginya muthenya ungi ndiathikirie muhunjia kihoya na gutina ringika kia mari no gikuringika tandu mundu ucio fati gukua meciria macio make meciria macio makue tandu wakua mwiciririe waku no wike maundu manene ukira hindi wi muoyo koguo ha gukua bado ri no tiki mwiri ni mwiciririe-ini mikire-ini ingi kwau hau no ruti ukue physically na thu asa na tetiga wone ru haha ni harika wathiria ati ru hau ni hega ri halabarasata na wario aithe na nyumba yothe aithe magikuruka makamugire koguo ai na brothers no tutioi twacoka ucimenyera haha ciokire kumugira ikikuruka ithi mugire ithi muthike no ruthu turuga faruthi atiri ithu tutikugirwo tuthie tuthikwo tukugirwo tuthie tugakenerera uhotani wa Ngai we ndukugirwo thi ugathikwo asa ndukuma banani uke thikwo asa tutikuhothania tukugire thi thikwo asa twenda kuoria uhotani wa Ngai niki Samson yekire ni kuhoya hoire ni kuonekanirie uhotani ni aragire andu ingi gukira wewe ugete muoyo eka atia ahoya era mwathani ndirikana ringi njokeria hinya ringi rimwe umuthi niguo ndira tutikanire umuthi ati ni turahoya nigetha Ngai onekane nigetha Ngai eke maundu manene hari uri ndui haririe nigetha tuhoye aiko wina mundu murwaru ndui hari umigire guko hau aiko wina maratathi wina mo ndui maratathi macio nduigire hau mbere oya ona ikono watho mire ndirona wira oya maratathi macio hau ona kome thimu-ini oya thimu na witikio oya wigire guoko maratathi macio maku tukoya maratathi macio ma wira witikio no Ngai areka aiko he mwana waku utathiaga thia hau ari no ko nduri hawe muri mwana guku Kenya oya bisa yake miigirire tu moko mwana ucio ni ekwenja guthie mari pakabaga anoko mesiria mamwenye ni orire mesiria kana he mwana waku orire mesiria etikie mwana ucio ni gucokorwo ni mesiria make aiko visa na yumetwo etikie visa ne kumyamukira anoko wi muri right now na ne umetwo marwa he maratathi womirwo etikia barizo takada na mando hendo ndo Ngai areka kithikiriria rira riri ni riega ri rira riri ni riega kwina ndo maragirio maithori kwina ndo Ngai arahe hinya mweru kwina ndo Ngai araririkana kwina ndo mohirwo matikana hike no mothe irumisio ni iratuikanga merio yaririo ni iratuikanga kwina ndo mirimo ya thakame yathie onokori we na cancer onokori we na HIV thakame-ini yaku baratima na manda Ngai ni aramunyura gutiri ndo tahotaga omothe niguo Ngai areka ndende tutikirie baina uria Ngai areka tukwenjire na kuhera family situ tukwenjire kuhera family situ na tukuhera family situ hena ndo Ngai areka hena ndo Ngai arahotana hena ndo Ngai areka etikia family yaku muthuri waku mwana waku mutumia waku muciari waku hena ndo Ngai areka baino wiharirie tugithii na mbere kuhoya mundu ngamina tutongoria ha kuhoya family alafu nani njuka tuigirite mahoya guo darisho ma wiharirie yes Lord
Yes, nä Lord. twaria kä ama thä inä wa mä tå rä ire wa baba nä tå renda gå tangatha kå hotanä nä wa mwathani nä tå renda gå tangatha atä nä wa mambararia rä ngä baba Yes. haha hena bamä ciona koina makäci mwathani nä tå randikire atä makäci macio nä marathira Yes. makäci ma mä gå nda nä marathira Yes. makäci manä igä rwo matarä na kå rä a marä makäci ma kå rä a mbeca cio baba maya mothe nä tå renda gå kanja Yes, nä tå renda gå kanja kuma å må thä In the name of marä a manatå ma Jesus. maconorithio Yes. marä a manarä a mbeca cio ngai witå nä tå randikire nä mathira Nĩguo nä tå randikira mwathani wa mehereria Nĩguo. thä-inä wa rä two ithe Jesu Kristo Nĩguo. bamä rä hana ta ĩtiganä irwo mwathani Nĩguo. nä twaga mawä ra ngai witå Yes. nä twatangatha njä ra cia mawä ra nä ironekana Nĩguo. nä twatangatha atä ciana cio nä wamaririkana rä ngä Yes. aya mathomire baba na magäkorwo mena ma-certificate ona magäkorwo nginya mena madigiri na Yes. mĩrango ya wendo ĩronekana ngai witå nä twaria kä ama Nĩguo. nä twaria nä kå rahingåka nä twaria nä kwahingåka Nĩguo. waria ici ciothe cianarũgama Yes, ona angĩkorwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩa mĩario mĩũru Nĩguo. nĩ yaririo gĩtuĩka atĩ matikanona mawĩra baba nĩ tũrenda kũmĩkanja Yes, Lord. nĩ tũrenda kũmĩkiria kuma ũmũthĩ Yes, Lord. thĩinĩ wa rĩtwa ithera Jesu Kristo nĩ twandĩkĩra ici ciana nĩ igũteithia bamĩrĩ ciao Yes, Lord. matirionaga mbeca igatuĩka cia kũhurunjĩka Nĩguo. matirionaga mbeca igatuĩka cia gũthiĩ mĩthingi-inĩ ya njohi Yes, Lord. thĩinĩ wa rĩtwa ithera Jesu Kristo Yes. matirionaga mbeca igatuĩka cia kũrĩo nĩ angĩ baba kĩũndũ gĩothe kĩũru Yes. mĩthingi yothe mĩũru nĩ yehere kuma ndagĩka ĩno Nĩguo. nĩ yehere kuma ndagĩka ĩno Nĩguo. nĩtiganĩria bamĩrĩ ici Yes, Lord. thĩinĩ wa rĩtwa ithe Jesu Kristo thĩinĩ wa bamĩrĩ ici kwĩna andũ marenda kũgĩa na athuri na atumia Nĩguo. mwathani na manathekererwo Yes. wendo wao ndinĩtire maũndũ megiĩ kĩhiko ngai witũ Nĩguo. nĩ twandĩkire atĩ nĩ wamanyitire nĩ with the best in their life Yes, nĩ Lord. twandĩkire mwathani atĩ arĩa mamagĩrĩire aya megũtũrania mena gĩkeno aya gũtagakorwo kwĩna haro na njũkanĩrĩra divorce ĩrĩa yanakorwo thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno mwathani Yes. nĩ tũramĩeheria kuma ũmũthĩ Yes, nĩ Lord. tũramĩtuanga kuma ũmũthĩ Nĩguo. thĩinĩ wa rĩtwa ithe Jesu Kristo ngai Yes, witũ Lord. nĩ twandĩkire aya nĩ maranyitire na andũ a baba nĩ kũrĩ na arĩa manakorwo mĩhiko-inĩ nĩ ĩgathira Nĩguo. twandĩkire nĩ gũkũgĩa na restoration ngai Yes, witũ Lord. wendo ũrĩa warĩ wa mbere baba Yes. o toguo tũigua atĩ Samson ona hinya wathira ũkĩmũririkana rĩngĩ Nĩguo. ĩno bamĩrĩ yanatigana Yes. na manakorwo makĩenda macokanĩrwo ngai witũ nĩ twandĩkire nĩ maracokanĩra ngai witũ Nĩguo. wendo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria baba Yes. nĩ twaũcokia wĩ double form now Nĩguo. no tũrĩ ũthiĩte ũguo wongereire mwathani Yes. kiugo gĩaku nĩ gĩtwĩrĩte atĩ ũtumagia wiri nginya ũrĩa ũngĩ reke riiri wa wendo ume kuma rebe ĩno nginya ĩrĩa ĩngĩ no tũre wambararĩte ũguo Nĩguo. thĩinĩ wa rĩtwa ithe Jesu Kristo ngai witũ Nĩguo. matigũtigana rĩngĩ mwathani Nĩguo. matigũtũra mathekereirwo mwathani Nĩguo. ũyũ ndegũtũra oragia agĩtigagwo mwathani Yes. ndegũtũra ingĩra relationship ĩyo kauma mwathani Yes. akanyitana nendo ĩngĩ ningĩ ĩgaconoka iconoko ciothe nĩ ciehere Nĩguo. iconoko ciothe nĩ ciehere Nĩguo. nĩ twacituanga Nĩguo. nĩ twaciĩtĩria mwaki Nĩguo. nĩ twacimunyũrania nĩ twacimunyũrania thĩinĩ wa rĩtwa ithe Jesu Kristo mwathani twandĩkĩra atĩ ihiko ici mwathani Nĩguo. nĩ ikũrũgama Nĩguo. nĩ ikũrũgama mwathani arĩa magatũra mabangaga mwathani gũkagĩa na engagement na courtship mwathani itagathira Nĩguo. nĩ twandĩkĩra kuma ũmũthĩ marĩ engageagwo na gũkagĩa na anja ya kĩhiko Yes, nĩ Lord. twandĩkĩra mwathani kuma ũmũthĩ Yes. matikanorio tarĩ ithako gũtirĩ gũthekerwo magatũra mathekereirwo Nĩguo. o ta ũrĩa wagitĩire Samsoni kumania gũthekererwo Nĩguo. nĩ twandĩkĩre atĩ ihiko ici itigũthekererwo rĩngĩ Yes, Lord. aya nĩ mekwĩonera andũ a mwathani haha kwĩna aciari mwathani mandatũranĩire nĩ ũndũ wa ciana cio mwathani Yes. mena mĩaka mĩingĩ na matarĩ magĩa andũ ao mwathani Nĩguo, mwathani. reke mamũkĩre kuma ndagĩka ĩno baba reke menyitanie na arĩa magĩrĩire mwathani thĩinĩ wa rĩtwa ithe wa Jesu Kristo ngai witũ nĩ twarĩrie ihiko ici no ikũrũgama nĩ twarĩrie ihiko ici no ikũrũgama nĩ twarĩrie atĩ ihiko ici no igũtherema thĩinĩ wa rĩtwa ithe wa Jesu Kristo ngai witũ magongona mothe ma ũnoragũri nĩ twamahurunjania nĩ twamahurunjania mwathani nĩ twamahurunjania mwathani nĩ twamahurunjania ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa ithe wa Jesu Kristo ngai witũ ici ihiko nĩ irarũgama nĩ irarũgama baba nĩ irarũgama rĩngĩ mwathani gũkũ kwanagĩa na ndigano mwathani gũkũ kwanatuĩka atĩ matikanagĩa na andũ metanĩtio nao mwathani nĩ twakanja mĩario ĩyo nĩ twakanja mĩthingi ĩyo gũkũ kũhana ta kwĩna ota mwathani atĩ gũtirĩ ũhikaga mwathani aya manetanio na andũ matarĩ maiga ihiko mwathani Yes, Lord. makahana kĩũndũ kĩu tangĩ maumaga thutha Nĩguo. nĩ twandĩkĩre aya mwathani cio nĩ mekũgĩa na nĩ
igũtũũra thĩinĩ wa rĩtwa ithe wa Jesũ Kristo rĩngĩ nĩ igũtũũra thĩinĩ wa rĩtwa ithe wa Kristo pateni ciothe njũru Mwathani ciana affect ihiko ciao nĩciehere from now pateni ibunjĩke kuma ndagĩka ĩno thĩinĩ wa rĩtwa ithe wa Jesũ Kristo Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa ithe wa Jesũ Kristo Ngai witũ famĩlĩ ciananyitwo nĩ mĩrimũ Mwathani mĩrimũ ĩtamenyeka na kũraimire mĩrimũ ĩna ũndĩra mĩrimũ yumaga marĩtwa Mwathani mĩrimũ ya kũrĩa mbeca ciao atĩ ituĩke cia kũhurunjũkana mĩrimũ nĩ twamĩhurunjania Mwathani nĩtwamĩrega kuma ndagĩka ĩno thĩinĩ wa rĩtwa ithe wa Kristo Ngai witũ tũrenda kũnyitĩra divine healing from now divine healing from now nĩmagwĩra kuma ndagĩka ĩno nĩgwĩra mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ nĩamũyemũkĩre ciana ici reke ihone Ngai witũ ciana ici reke ihone hawa matigũtũũra morotagwo atĩ kũrĩa nĩ kwa mĩrimũ ĩno na ĩno kũrĩa maninagwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ ikuũ cia ngoma nĩ ciehere kuma ndagĩka ĩno thĩinĩ wa rĩtwa ithe wa Jesũ Kristo nĩtwandĩkĩrĩra Mwathani nĩmegũtũũra baba nĩmegũtũũra makuonetie nĩmegũtũũra Mwathani makwambaranĩtie nĩmegũtũũra makũgocete nĩmegũtũũra marĩtie hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa ithe wa Jesũ Kristo arĩa mathathie mũrĩmo Mwathani na magakorwo atĩ baba matuĩkĩra atĩ matikanacoka na kĩndũ matikanateithia kwao mĩario nĩtwamĩkiria thĩinĩ wa rĩtwa ithe wa Kristo Ngai witũ tũrenda kwaria ũndũ ũyũ ũmwe atĩ Mwathani kĩrĩa ugĩte nĩ kĩao papa ciĩ ugĩte nĩ hao yes the corner ĩrĩa metĩire Mwathani nĩmegũcangarara Mwathani kĩmawĩra twandĩkire maburo kĩmbeca-inĩ maburo nginya maheo ma promotion Mwathani maburo nginya in the salary increase from now thĩinĩ wa rĩtwa ithe wa Jesũ Kristo Ngai witũ nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ waya maratunywo mũgũnda ũyũ Mwathani nĩndandĩkire kuma ũmũthĩ matigũtunywo Ngai witũ matigũtunywo baba ĩno kĩci tũrĩte Mwathani nĩ mĩaka mũgwanja kuma ndagĩka ĩno na marorete gũtunywo mũgũnda Ngai witũ nĩndakanja kĩũndũ gĩkĩ mũndũ ũyũ mwana ũyũ wa Nyĩrĩ Ngai witũ nĩndakanja kĩũndũ gĩkĩ nĩmarakĩamũkĩra Ngai nĩmarakĩamũkĩra Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa ithe wa Jesũ Kristo Ngai witũ mũgũnda ũrĩa wĩtanĩtio nao arĩa magĩrĩire nĩ gwaka arĩa magĩrĩirwo nĩ kũhanda irio arĩa no ko magĩkenerera arĩa magĩrĩirwo nĩ kuga nĩ kwao reke mamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa ithe wa Kristo Ngai witũ irumi hanaga ta iria mauma thutha witũ nĩndacikanja kuma ndagĩka ĩno thĩinĩ wa rĩtwa ithe wa Kristo Ngai witũ mũtumia wanagũra mũgũnda na agakinya akahana ta njirie thĩinĩ wa magũrũ ũrahana tarĩ kũimba mũrimũ ũretwo wa masa ndandĩkire magũrũ macio kuma ndagĩka ĩno reke maubũke thĩinĩ wa rĩtwa ithe wa Kristo Ngai witũ arĩa manahũrwo no tumumu ndandĩkire magũrũ Mwathani wa ĩno bamĩrĩ anagia na kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũthũka maitho akiona mekĩra mawani atĩ gũtirĩ ũndũ ũgarũrũkaga Mwathani ndandĩkire magegania ona matigwĩkĩra mawani macio rĩngĩ nĩmekwamũkĩra kuona rĩngĩ Mwathani hinya ũngĩ wa maitho merũ ciakaire ndandĩkĩra Mwathani gũkũ kwĩna haro Mwathani mwameria no ũndũ wa njũkanĩra Mwathani ona manaikara thakame nĩ ũndũ wa mĩhaka ya mũgũnda kĩũndũ gĩkĩ gĩthire Mwathani reke kũgĩa na wĩiguano thĩinĩ wa rĩtwa ithe wa Kristo Ngai witũ ũyũ nake ũraingatirwo Mwathani agĩtuĩka mũthuri nĩenda kũmũtheca kana gaka kahiũ gaka karoneka gĩkũra na igũrũ Mwathani naũgĩte gũkũ nĩ gwake baba cia wendo Mwathani kĩroho gĩkĩ kĩrahana kũingĩrĩra nĩgetha matuĩke a kũhana gũtigana nĩndakĩingatithia Mwathani kĩroho gĩkĩ Mwathani mũthuri wake kĩonyui wa bangi Mwathani ona bamĩrĩ cinyitĩtwo nĩ madrugs Mwathani ũndũ ũyũ nĩũthire kuma ndagĩka ĩno Mwathani maririkane rĩngĩ Samsoni ahoire ũndũ ũmwe atĩ ũmũririkane Mwathani ririkana ya baba thĩinĩ wa rĩtwa ithe wa Jesũ
Jehova mwathani toko kwena kirekano gia indo cia thakame mwathani ati gutire ng'ombe ikaigwo kuu ithereme ati gutire mbũri ikaigwo kuu ĩgĩe na maciaro ati ona ngũkũ maigana ithira mwathani wakanja gĩkĩ kirekano gia thakame mwathani this demonic power coming from now yes Lord God Almighty we cancel it by fire of God nĩtwakĩeheria mwathani twandĩkire nĩ marigana igatherema nĩ marigana magakenerera nĩ marigaga mwathani gĩatherema gũkũ gwatuĩkire atĩ matikana handa kĩndũ gĩthereme twaria mĩgũnda ĩno kuma ũmũthĩ gĩna umithio kuma ũmũthĩ gĩna umithio mwathani ĩgĩa na maciaro baba ĩgĩa na maciaro mwathani nĩguo in the name of Jesus. ĩno bamĩrĩ baba Yes Lord. ĩna mũndũ ũrĩkirie we mwathani na nĩ ta kwĩna karũgano kahana ũguo Ngai witũ kaũndũ gaka nĩ gathira kuma ndĩkero kaũndũ gaka nĩ gathira kuma ndĩkero baba demonic premature death yehere kuma ndĩkero yehere kuma ndĩkero baba thĩinĩ wa rĩtwa ithira Kristo Ngai witũ gũkũ gwekirwo kĩrĩkanĩro mwathani atĩ gũgakinya mweri fulani gũkameria andũ othe nĩ twamĩarĩria ndĩkũmeria rĩngĩ ndĩkũmeria rĩngĩ gũtũra makuonekanĩire gũtũra makwambararĩtie gũtũra marĩtie ũhotani waku gũtũra marĩtie hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa ithira aya nĩ marona maya mwathani atuĩkire atĩ nĩ ta marĩthomaga baba nĩndĩrona kwĩna bamĩrĩ na andũ ta atatũ mena madigiri mwathani gũtirĩ wena nginya kawĩra mwathani ana kĩrĩ baba na mahana gũikĩrio kĩndũ kĩa njohi ona ũyũ sister wao baba twandĩkire kĩndũ kĩu gĩthire kĩu gĩthire mwathani nakuanda gĩkeno baba aroneka ĩ bamĩrĩ ya kũrathimwo na mawĩra kũrathimwo na mawĩra mwathani matuĩke famous ona manyitĩre position njega mwathani thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa aya manyire mũrĩmo baba ana mawĩra mao ta mahingirwo mahingũke kuma ana managie na connection na maũndũ gĩgia mwena kaũndũ mangĩteithĩka mace maririkane mwathani matigũthĩnĩka rĩngĩ nĩamũkĩre mawĩra mamũkĩre nginya hinya wa gũtherema matherere kũrĩa meteire matuĩkie ũteithio kũrĩ matuĩkie ũteithio kwao bamĩrĩ ciana koina mathĩna twandĩkire akũhona In the name of Jesus. Ngai witũ ena mũthuri ũrĩte ũkĩenda kũheo contract hingo ciothe ratio gũthiĩ nĩguo na mburoko ĩrahana tũramũgirĩrĩria nĩ mũndũ ũyaine na andũ nginya nene wathani Ngai witũ tũramuoyo that we cancel it by fire by fire Lord ario nĩ tuonetuaga na twandĩkire nĩ arapasi through na nĩarathiĩ na ratio gwa kũhingũka nĩatuĩke ũteithio kũrĩ mwathani ĩno bamĩrĩ ciana ihana ta iraga mbeca gũthoma mwathani nĩtwacihingũrithia nĩtwahingũria ma divine connection matigũthĩnĩka rĩngĩ nĩtwamũkĩrĩra mwathani andũ akũmateithia andũ akũrũgama nao andũ akũmonia njĩra mwathani nĩtwarĩtwo ithuĩ Kristo Ngai witũ nĩ wega baba nĩ wega tondũ andũ aku nĩ ũramarathima nĩ wega tondũ bamĩrĩ ici nĩ ũrarũgama nacio matigũtunywo indo iria ciĩtanĩtio nao arĩa marenda gũtunywo maburoti managũra ũkagĩa na irio itenda kũrĩra mwathani nĩtwandĩkĩre amamũkĩra kĩrĩa gĩkĩa mwathani koguo aririkanire Samson ũkĩmũcokeria hinya rĩngĩ twandĩkĩre onao nĩ maramũkĩra hinya rĩngĩ nĩ maramũkĩra indo ici ciĩtanĩtio nao In the name of Jesus. hena ũngĩ baba nĩ ngari ĩrahana tagũrire ĩkĩgĩa na irio itenda kũrĩire makĩci matahana na kũrĩa marĩ mwathani ĩrahana terega gũthiĩ nĩtwakanja kĩũndũ kĩu nĩgũthiĩ baba nĩmekũmĩamũkĩra maragũrĩte
reke tuike yako mapedia ende kai ngari ya mathiri Niguo. baba ne mambo amokere ne mambo amokere kuma omothe yes aya mana igate matiri kwa mokera yes na ni yako mana kwa makureiria kurio Niguo. tu andikire kuma omothe oya umanete na kurio oya umanete na kurio ngai witu Yes, Lord. mahithuo ni we baba Yes. nigera matuikia kwa barara Mama. tuithio kizo ngai witu Yes. reke turathime family ici Yes, Lord. reke tuge ni irabarara Nĩma. reke tuge ni miramukire ihiko Nĩguo. tuge mwana ni roka kumonekanira omekire hinya ungi Nĩguo, mworu Mwathani. omatheremia mwathani ciana cio ituĩke ũteithio kũrĩ Nĩguo. ciana hana ta ituĩke na kĩrĩro Yes. gĩkĩ kĩrĩro nĩ gĩathira gĩkĩ kĩrĩro gĩtikuonekana Nĩma, rĩngĩ Mwathani. thĩinĩ wa rĩtwa itheru Ila makala babo. thank you father Nĩguo. nĩ ũndũ wa kũmekĩra mwathani na nĩ wega tondũ nĩwahingia Yes. in Jesus mighty name Amen. amen Rota kababo Yes, sharita taradado Yes, dabababo zalalababo yes Lord zomia pataradona Oh, yes, dadereheze kebabo shalalalababo shalababa Yes, in yandobo Jesus' name. rimapi katabando vosote teteke benananaza parideheze ba Oh, yes. shorila mama yenda banonono zatakataidana baroza pa jomia patikanda banovia sete ketera la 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 babo shiripa kaparama yanda baboza we mwathani uririkanaga nĩ tũragũtĩĩa nĩ tũrakombareria nĩ tondũ wa wega waku nĩ tũrakombareria nĩ tondũ we no ũgiragia andũ maithori mwathani kwĩna andũ makoretwo marĩrĩte gwa kahinda kanene baba manerirĩria kũhika mwathani no kwĩna mĩeri ana mauma thutha mageragia kũhika ihiko ikaga kũrũgama mwathani twandikĩrĩa kwĩ mũndũ wothe ũratwĩrorera na mwathani aretĩkia nĩ kũhika twahingũrithie hiko icio rĩu twahingũrithie hiko icio mwathani twahingũrithie hiko icio mwathani arĩa mahikĩte magĩteo mwathani matigũconoka rĩngĩ nĩ ũrĩingĩra gatagatĩ marũgamie rĩngĩ mwathani marũgamie rĩngĩ mwathani marũgamie angĩ mathekereirwo ona angĩ mathamaki magaconorithio twarũgamie hiko icio kuma ũmũthĩ nĩ twandikĩrĩa tũrĩa ũtũũraga nginya tene tene magongona manaria kinyume na ihiko ciao nĩ twatuaga magongona mana ũguo matikũhika nĩ twarega kĩgongona kĩu twandikĩrĩa mũtumia nĩ ekũrũgamia kĩhiko mwathani ameriragĩria kũhika matihikaga magũtungatĩire maumĩtwo thutha nĩ ndirĩ ya ihiko mwathani tũregana na ndirĩ yothe ya kĩhiko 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 twandikĩrĩa mwathani nĩ ũkũmahe athuri nĩ ũkũmahe atumia twahingũrithie ihiko rĩu twahingũrithie ihiko rĩu mwathani gũtira makanikana kwao gwĩthĩna wa ihiko no twatangatha aya nĩ tofauti aya nĩ andũ a mwanya aya ti andũ a kawaida aya nĩ mekwĩhanda kĩhiko gĩkĩ kĩrũgame kĩhiko gĩkĩ kĩrũgame kĩhiko gĩkĩ kĩrũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũrie mũthamaki wa thayũ ona kũrĩ ithuĩ ko matihikaga ona ko mahikaga magĩteagwo aya mwathani nĩ magwĩtĩkĩtie tũrie hinya wa gatũrũme tũrie hinya wa thakame ya Jesũ Kristo thakame ĩrĩa yaragia maũndũ mega thakame ĩrĩa yaragia ũhotani mwathani tũrie hinya wa thakame the power of the blood of Jesus Christ the power of the blood of Jesus Christ the power of the blood of Jesus is the power of the blood of Jesus Christ tuhorithe hiko mwathani aya gũtarĩ mũndũ waneka ũhiki twandikĩrĩa aya nĩ megwĩka ũhiki mwathani aya nĩ megwĩka ũhiki aya nĩ megwĩka ũhiki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twaria ũhoti waku baba kwĩna andũ mũno makĩmatũrĩra thaa ici na mena nginya andũ arwaru nyũmba ndandikĩrĩa in the name of Jesus ndaingata roho wa stroke la mama ya doba we stroke uma rĩu rekia mũtumia ũcio rekia mũthuri ũcio rĩu rekia mwanake roho wa stroke uma in the name of Jesus come out in the name of Jesus Christ ndaingata mĩrimũ yothe ya kwĩhanania mĩrimũ yothe ya uchawi mĩrimũ yothe yogo mothe ndacenjia rĩera rĩrĩ ndatangatha rĩera rĩrĩ nĩ rĩohonio ndatangatha rĩera nĩ rĩohonio mwathani ndacenjia rĩera rĩrĩ marama mama ndaria rũhuho rwaku rũhuho rũhonio rĩingĩre nyũmba kũu thibitarĩ maikarĩte ngari-inĩ reke manjie kũhona mwathani reke manjie kũhona rĩu reke manjie kũhona rĩu reke manjie kũhona reke manjie kũhona reke manjie kũhona reke manjie kũhona mwathani ndaingata guoko goko kũmwe mwathani gũtareo wega nĩ tondũ mũthamaki kĩande-inĩ nĩ kũrahigũkire na kwĩna ruo rũnene mwathani I command that pain disappear now disappear
disappear right now, disappear right now in the name of Jesus. Oh my God, thank you. Mother ni kwenda domenadi na wa joint ura mahonia. Wewe nadi na wa joint hauri amokiro honio. Ajia guthie na wa hona in the name of Jesus. Kana ni moko maku, kana ni magoro maku, joint isio amokira joint igejero, amokira joint igejero, amokira joint igejero. No wa hona leu, no wa hona leu garama novo sata. Rishota kama oyo honio waku, oyo honio waku. Saidi wale tora Yesu Kristo. Githie na kiu nege gwefutira. Wewe ibete joint ine siaku. Daigata wa ibosio dhinu wa joint. Daigata wa ibosio. Ona nikoro magama dhinu wa joint siaku. Dabi krea in the name of Jesus. Murimu ola hanania na arthritis na ti arthritis. Nida olega leu. Nida olega leu. Mwathani riri. Daria mwaki wa kuohonio. Daria mwaki wa kuohonio. Daria mwaki wa kuohonio mwathani. Daria mwaki wa kuohonio in the name of Jesus Christ. Mwathani wendo watuetete awatureha zina wothe wa gothi thina wothe wa gothi wewe na thina wa gothi kana niwe kandi mwana waku ndagwetiria gothi njeru marapa kama yamba rishete. Today is Thursday taraginya Sunday amukira gothi njeru riu amukira gothi njeru amukira gothi njeru riu gothi rathokite rami patata doma patata jomi parata jomi patataya jomata tatamona jomia petataya loloti kataya jomia patatanana lolila pa shamataya jomaki poto tomayana lolila takaya amokira gothi ngejero amokira gothi ngejero amokira gothi ngejero mwana waku hone amokira gothi njero gothi eno rathokite aheto dawa kaka dawa dirahona daria in the name of Jesus in 3 days from today in 3 days mwana ucio korohonete gothio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo mwathani we nĩ waiguaga Jehova nĩ tũĩ wanahonia cancer. Yes. Nitonete kansa ikihona nitone turingi makiona kansa kwedo me haha nio mena kansa ona me thibitari agimondo makimaretekeria ciario agimondo makimaretekeria ciana ciao right now. Roho wa kansa thikiriria nida kuigata roho wa kansa disappear right now. Damunyura kansa damunyura kansa na meri damunyura kansa na meri damunyura kansa na meri damunyura kansa na meri thĩinĩ wa rĩtwa Yesu Kristo. Wewe na kansa ya mũmero ndatangatha nĩ yathira rĩu roshia taka romake paramashia ta kuma mothe ni ukwaje komeria indo wega nduriria gogatahika in the name of Jesus Christ. They get the cancer ya momero more than cancer ya the kanane yako kanane yada kabarazotika cancer sio the daikaja aya maratekeria ndo mena cancer stage 1 age cancer stage 2 age cancer stage 3 age cancer stage 4 gute koma kania ni cancer stage iriko. I address that cancer authoritative now. Come out cancer, come out, dry up to your roots now, dry up to your roots right now, dry up to your roots right now in the name of Jesus. Mwathani ro itarahono iro ndegerete gukoro nawe ni itirahona ndatangatha cienjie kuhona ndatangatha ironda icio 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 cienjie kuhona in the name of Jesus Christ. Ironda mwothe ndatangatha cienjie kuhona kana si mwiri-ini barisho taka romaya bashete kana mayanda na barushi atika mayende gama ndatangatha mwathani ironda icio hone ndandikrea aya mwathani mena diabetes murimu wa sukari nenda kuigata rekia doya murimu wa sukari ndokwa doya rege mwathani mundu wothe wathikenya murimu wa sukari ndawigata ndatangatha no wathira mwathani ndaigata fibroids yothe roboshia te kama yanda fibroids disappear by the fire. Fibroids disappear right now. Come out in the name of Jesus Christ. Fibroids rekiareo umareo la lamadamo shaka paramayanda. Come out. Fibroids in the name of Jesus Christ. More than they got a tumor. They got a tumor in the name of Jesus Christ. They got a tumor right now. Many more of the akohanania. Neda megata mwadani. Many more of the akohanda megata. Many more of the back
backbone nĩ ndarega mũrimũ ruo ciaba mũrimũ wothe wa mũgongo ruo rwothe rwa mũgongo nĩ ndarũrega rĩu nĩ ndarũingata kana nĩ mwana kana nĩ mũciari reke mũgongo manjie kũhona reke mũgongo manjie kũhona rĩu reke mwathani mataraina magina manjie kũinamĩrĩra ũndũ matarekaga manjie gwĩka. Oh God, thank you for your fire lilo shiete kana thank you mwathani wega rĩera rĩrĩ rĩiyũrĩte honio we ũrorĩte anjie kũhona anjie gwĩka ũrĩa ũtarekaga rĩu anjie gwĩka ũrĩa ũtarekaga in Jesus mighty name. Kwĩna gĩthũri gĩkũga gĩkoritũ right now nĩkĩohetwo ũrĩgwo gĩthũri gĩaku gĩkĩritũ right now na thaa ici nĩkĩanjia kũhũtha kama ya bocia nĩkĩanjia kũhũtha in the name of Jesus Christ. Kĩndũ kĩu kĩanyitaga gĩthũri ũkona tarĩ pneumonia nginya ũkaremwo nĩ kũhuhia ndaingata gĩthĩna kĩu rĩu ndaingata gĩthĩna kĩu rĩu barusa kamayanda ndakeingata in the name of Jesus Christ. Thĩna wothe wa mbaru thĩna wothe wa mbaru nĩ ndaũrega thĩna wothe wa mbaru nĩ ndaũrega ruo rwothe rwa mbaru nĩ ndarũingata nĩ ndarũingata nĩ ndarũingata rĩu nĩ ndarũingata rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Mwathani mĩrimũ yothe ya kidneys nĩ ndaingata rĩu o rakamayanaya aya mareko dialysis aya andũ ao marandago dialysis ndari an instant healing now. I declare an instant healing right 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 now. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo mwathani ndandĩkĩra torĩa tũranginya tene tene ũimbo wothe wa nda ndeno iyũrĩte ngasi ĩimbĩte ndeno ĩtacokaga nomo mwathani ndamĩereria yahuhũke rĩu ndeno huhũka rĩu ndeno huhũka rĩu ndeno huhũka rĩu ndeno huhũka rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Mwathani angĩ maimbĩte mĩrĩ yao mageretie kũheo ndawa mwĩrĩ ũyũ ndumbũkaga ndandĩkĩre mwĩrĩ ũyũ wanjie kumbũka mwĩrĩ ũyũ mwathani wanjie kumbũka mwĩrĩ ũyũ wanjie kumbũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Ndandĩkĩre ũhoti waku ndandĩkĩre magania maku aya matathianĩte andũ a kũimba magũrũ reke manjie gũthiĩ rĩu aya ciana cio itathiaga ndarĩria ciana icio cianjie gũthiĩ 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 rĩu cianjie gũthiĩ rĩu karararaba lolo ciama ciana cio cihanyĩte inyitanĩte ndatangatha cianjie gũkũnjũka ciana icio cianjie gũkũnjũka ciana cia moko ciana cia magũrũ cianjie gũkũnjũka in the name of Jesus. Mwathani tandũ we nĩ wĩkaga aya matahotaga mwathani kũigua tandũ matũ mao mena thĩna twarĩria matũ macio rĩu reke manjie kũigua twatangatha eardrums ingĩ rĩu twatangatha eardrums ingĩ rĩu twatangatha eardrums ingĩ rĩu reke manjie kũigua reke manjie kũigua reke manjie kũigua reke manjie kũigua aya mũthamaki sensi cia cimero ciũrire twaciĩta rĩngĩ haha mababa rĩrĩ hazia pata twetia that sense of smell back twetia that sense of smell back ajia la makoshi ajia kuigwa menungo rĩu ajia kuigwa menungo rĩu ajia kuigwa menungo rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Aya mũthamaki mena mama macemena growth maniũrũ mao twarĩrie growth icio reke cianjie kũthira reke cianjie gũthira reke cianjie gũthira aya mena growth mama masati mananda mena growth nginya maitho mao reke cianjie gũthira rĩu reke cianjie gũthira rĩu in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Twatangatha hinya waku mwathani nĩ tũ ũrĩa wĩkaga nĩ tũ ũrĩa ũhotanaga kwĩna andũ matangĩũkĩra gĩtanda-inĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ na moruo mwathani tũingata moruo mothe mwathani roho wothe wa kwĩhanania na gĩbaba mwathani tũwĩingata epilepsy go now conversion ciothe disappear conversion ciothe disappear by the fire disappear by the fire disappear by the fire. I command conversions all of them to go now in the name of Jesus Christ. Gutiri ciana cio conversa mwathani ndaigata dementia ciothe ramaka paro shiete kamayanda mwathani ndandikrea hinya wohonio rĩu mwathani mĩrĩma sote banda HIV hear the voice of God come out now come out now come out now disappear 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 right now disappear by the fire disappear by the fire disappear by the fire disappear
Rekia by the fire. Rekia mireao. Rekia mireao. Rekia mireao. Rekia mireao. Rekia mireao. La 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 la. Shorila la kama ya nova. More than wega. Oh my God, thank you Lord. More than hena modo reka reo. More than kwena rera rea ku kwena rera rea ku mwathani. Ndandikira kuma rusiriro wa mutwe. Aya jure ciao citwikagaga. Aya jure ciao munyokaga. Twandikire kuma mothe. Jure ici tikomunyoka rege. Nitwatagaga mwathani tikomunyoka rege. Twatagaga mwathani tikomunyoka rege. Aya mwathani makimorona guconoka tondu ni atumia na mwathani makoraga nderu. Twandikire kuma mothe no igirira. Kuma mothe no igirira. Kuma mothe no igirira mwathani. Aya andu akwa mahana atamagurukaga. Ginya ni moraga mucie kabarada nova. Shurita kimada na ozotikaya. Matikora mucie rege. Matikora mucie rege. Mwathani rohore hanani na kuguruka. Nitworega leo. Nitworega leo. Nitworega leo. Nitworega leo. Nitworega leo. In the name of Jesus Christ. Mwathani gutire mundu wao ukuhana taraguruka rege. Aya morire kwao. Ona matio kaine mathire ko. Nitwabacokia micie. Ciana ciothe ciorire. Man komorire. Ma sisters morire. Twamacokia mucie. Nitwamacokia mucie. Nitwamacokia mucie riu. Twamacokia mucie. Tando eno wikaga. Twamacokia mucie riu. Twamacokia mucie riu. Thiini wa retora Jesu. Mwathani twandikira. Aya maretekeria ciari yao. Jehova matiaragia. Maretekia ni mekwanjia kwaria. Twatangatha reke mamukire hinya wa kwaria. Rurimi ruru rurituhite. Reke rwanjie kuhutha. Reke rwanjie kuhutha. Reke rwanjie kuhutha. Reke rwanjie kuhutha. Thiini wa retora Jesu Kristo. Thiini wa retora Jesu Kristo. Reke mamukire uhonio. La mama ya tova. Salama ya doza. Haria hothe uri riu amukira honio waku riu utangatha ruo rwaku ni rwathira riu ruo ni rwathira kana ruma thiini wa ngothi kana ruma thiini waku ni rwathira in the name of Jesus Christ honio waku wi haha Ngai arokuhonia riu amukira honio ucio amukira honio ucio oya maguru macio taroyaga na iguru oya moko macio ramashite kaya undu utarekaga njia gwika kiundu kiu ni giathira breeding ni yathira riu breeding ni yathira no breeding kana breeding ciothe ni ciathira no more breedings right now. No more bleedings right now in the name of Jesus Christ. Nitwarega ne adira mwathani kuna ndu manatwirira na ni mahikire maretikia ni mekugia ciana mwathani twatangatha uterasi njeru twatangatha uterasi njeru mwathani twandikire ora mahe mahatha agimeterie miaka 5 agimeterie nginya miaka 10 mwathani twameterie ciana riu twahorithie uterasi ciao kwikokwe magogona mabararirio nigetha mamohe matikanagie ciana nituingata magogona macio nituhorithia ciana riu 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 nitwaciohorithia thiini wa retora Jesu Kristo twatangatha wega waku twatangatha hinya waku twatangatha magania maku we ni wikaga Ngai we ni uhotanaga Jehova twandikira matigo cona karingi ni uraingira gatagati uyu muthuri mwathani ohirwo ni njohi ndamenyaga uria gwika twatangatha ni uhorwo ni njohi mwathani amaretekerie njohi ni kurugwo kwao twakiria kigongona kia njohi twakiria kigongona kia njohi twakiria kigongona kia njohi twakiria kigongona kia njohi njohi ni kuingira kwao ringi njohi ni kuhakwo ringi to muthamaki ni ureka to muthamaki ni urahotana kuna andu me haha maigaga biashara igithiraga ona ru maraigire biashara irahanete rathira mwathani twanyita na moko twetikanirie kuma muthenya wa muthi biashara ino ni kurugama biashara ino ni kurugama biashara ino ni kurugama matigutahikwo ni tiri ringi matigutahikwo ni tiri ringi matigutahikwo ni tiri ringi matigutahikwo ni tiri ringi ni tuhorithia mawira tuhorithia mawira tuhorithia mawira ai mena kio kia biashara matieteithagia na biashara twandikire kuma mothe mundu wothe uratwirorera ni egweteithia na biashara yake kana ni ya nguo kana ni ya iratu kana ni kambuni mwathani kana ni kinyothie nakio mwathani biashara utomirathima twatangatha ndikarumika twetie ma customers we call customers from all corners twetie ma customers from all corners mwathani ugite na mandiko maku ni urathimite wira wa moko maitu noguo niguo twetikaniria ati wira wa moko maitu ni
mũrathime, wĩra wa moko maitũ nĩ mũrathime, wĩra wa moko maitũ nĩ mũrathime. Aya matigũconoka rĩngĩ, matikũhwo nĩ mathirĩ, to mũthamaki nĩ ũramahotanĩra. Othe me haha mena mawĩra, Mwathani mawĩra macio marotherema, mawĩra macio marotherema, mawĩra macio marotherema, Mwathani mawĩra macio marotherema. Kũrĩa marabatara connections mawĩra-inĩ, mahe connections Mwathani. Kũrĩa marabatara ũgĩ, tũhorithie ũgĩ ũcio, tũhorithie ũgĩ ũcio, tũhorithie ũgĩ wa biashara, tũhorithie ũgĩ wa biashara. Angĩ mena mbeca marabatara idea cia biashara, twĩtie idea cia biashara. We call divine ideas, we call for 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 divine ideas. Omoro hazita jomaki paroze tekanda lomira katamaza parazoti jomaka paimaza. Twĩtie idea cia biashara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Mwathani twandĩkĩre kuma mũthenya ũmũthĩ aya mena makambuni, nĩ tũhorithie makambuni maya matikagwa, matikagwa, makabuni mao matikagwa, makabuni mao matikagwa. Mwathani hitha makabuni mao, hitha makabuni mao Mwathani oro mahotane no monekanira kwigi mena kwiga biashara. Mwathani no maiga sikogwa, Mwathani kwena ngimandikitwo tometeria favor ma ofisi macio, tometeria salary increment, twetia salary increment, twandikiria salary increment Father in the name of Jesus Christ. Mwathani kwena ndumea mano na besa no itimateithagia, mano na mbeca ciuragira mĩrimũ-inĩ, mano na mbeca ikarĩo nĩ andũ ao, mano na mbeca makehokera andũ mbeca ikaga kũmateithia. Mwathani tũhorithia mbeca ciao, tũhorithie kũrĩa ciana cikamateithie, tũhorithie mbeca ciao kũrĩa mũthamaki ciana na mĩrimũ-inĩ. Mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria na ũratũrorera no woka kwĩrorera nĩegwĩteithia na mbeca ciake, nĩegwĩteithia na mbeca ciake, nĩegwĩteithia na mbeca icio, nĩegwĩteithia na mbeca icio kabala bela zalaba kalaba. Mwathani angĩ mbeca cio cioirwo cikĩrutĩrwo magongona ma uchawi, angĩ mũthamaki makorera mbeca citĩtwo kwao. Mwathani twandĩkĩre tũrĩa nginya tene tene, mbeca ici mateithie, mbeca ici mateithie, mbeca ici mateithie. Angĩ marutaga wĩra no mationaga mbeca iria marona, angĩ mũthamaki matũthikĩrĩrie me Saudi Arabia, angĩ mũthamaki me Lebanon. Mwathani maumire haha nĩgetha mũthamaki mathiĩ magethe green patches olo matũrĩte mang'ang'anĩte matihota nginya gũteithia kwao. Mwathani twamahoera mahithe me kũu matikoneka nĩ thũ, rũgame na mawĩra macio mothe ma ngabu Mwathani, marũgame nao no mahote no meke maũndũ mega. Angĩ mũthamaki nĩ kũmwe no mamenirwo kwao makĩũra, Mwathani reke matigacoke megĩconoko, angĩ mathekereirwo nĩ thũ maririkane ũrĩa waririkanirie Samsoni, maririkane Mwathani, maririkane rĩngĩ Mwathani, maririkane rĩngĩ Mwathani, maririkane rĩngĩ, maririkane rĩngĩ. Rũgama nao rita rĩa kerĩ mahotane no mekĩre maũndũ manene. Mwathani matigũcoka na gĩconoko, matigacoka megĩkuo, matigacoka makuĩte, matigacoka maconorithĩtio, megũka na ũira mwerũ tondũ nĩũramahotanĩra, megũka na ũira mwerũ tondũ nĩũramekĩra maũndũ manene. Mwathani tũhoya maratathi, arĩa othe me mũrĩmo marabatara maratathi tũmohoera maratathi, arĩa mũthamaki me UK, arĩa mũthamaki me Switzerland, arĩa me Italy, arĩa me Germany, arĩa me Canada, arĩa mũthamaki me Greece, arĩa me US, twĩtie maratathi mao, twĩtie maratathi mao, twĩtie maratathi mao, twĩtie maratathi mao, twĩtie maratathi mao. Ramaka paramashanda arĩa mohetwo mĩaka 10 matirĩ mona green card, arĩa mohetwo mĩaka 5 matirĩ mamĩona, awatwetĩkanĩria atĩ mweri ũyũ wetandatũ nĩmekũmĩamũkĩra, nĩmekũmĩamũkĩra. Angĩ maretigĩra nginya kũdipotwo nĩ maũndũ marĩa magereire. Tũrũgamia deportation ciothe, tũrũgamia deportation ciothe, tũrũgamia deportation ciothe, tũrũgamia deportation ciothe. Father, we declare divine intervention, we declare divine intervention, we declare divine intervention right now. La makapa ro hapa zoi shama pake mara makeshiaba arababa. Mwathani twetie maromo, twetie marũa mao, twetie marũa mao kũu ofici ira maregaga matikoregwo rĩngĩ, matikoregwo rĩngĩ, matikoregwo rĩngĩ, matikoregwo rĩngĩ. Reke metĩkĩrĩke Mwathani, matikoregwo nĩ Canada. Mwathani reke magĩe mawĩra kũu Canada, mawĩra mekũmateithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Barama yanaba alia shete kanda angĩ matũrĩte mageretie makĩremwo tondũ visa itiumaga. Tũhoera visa ciao, twacihoera nĩ twacihingũrithia rĩu, nĩ twacihingũrithia, nĩ twacihingũrithia.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahingũrithia visa icio rĩu, twahingũrithia visa icio rĩu, nĩ twacihingũrithia, nĩ twacihingũrithia rĩu, nĩ twacihingũrithia. Reke manjie gũciamũkĩra, reke manjie gũciamũkĩra Mwathani. Twatangatha wega waku, twatangatha ũhoti waku, nĩ ũreka maũndũ manene, hinya waku nĩ ũronekana, magania maku nĩ maronekana Mwathani. Arĩa manumwo thutha nĩ maroho ma uchawi, arĩa manumwo thutha nĩ maroho mogo, nĩgetha matigateithĩkĩre mabũrũri ma nanja, nĩgetha matigateithĩkĩre gũkũ Mwathani. Twahingũrithia thaa ici atĩ gũtirĩ uchawi ũkũmũha rĩngĩ, gũtirĩ uganga ũkũmũha rĩngĩ. We break those covenants right now, we break those demonic covenants, oh God, we break demonic strongholds right now. We declare in Jesus mighty name, matigũkinyĩrĩka rĩngĩ. Angĩ matũrĩte mamonitĩtwo nyũmba ciao, gũkaga indo ikamamonita, indo ihana huhu cigoka nyũmba-inĩ ciao. Mwathani twakiria monitoring spirit, twakiria monitoring spirit, nĩ twacingata rĩu, nĩ twacingata rĩu, nĩ twacingata rĩu, nĩ twacingata rĩu. Matikũmonitwo rĩngĩ, matigũthikĩrĩrio rĩngĩ. Familiar spirit disappear, familiar spirit disappear, familiar spirit disappear in Jesus mighty name. Angĩ mationaga toro, kwĩ maroho moru mokaga gũkoma nao, matũrĩte Jehova madibairĩtwo ũtukũ. We command demons of incubus and succubus, disappear by the fire, disappear by the fire, disappear by the fire right now. Twandĩkĩre tũrĩa tũranginya tene tene, matikodibairwo ũtukũ. Angĩ matũrĩte maitĩtwo ũtukũ makomete, maroho mothe makomaitwo ũtukũ. Nĩ twamaingata rĩu, nĩ twamaingata rĩu, nĩ twamaingata rĩu. Matigũitwo ũtukũ rĩngĩ, matigũitwo ũtukũ rĩngĩ, matigũitwo ũtukũ rĩngĩ. Marĩkomaga na thayũ, magokĩra na thayũ, marĩkomaga na thayũ, magokĩra na thayũ. Angĩ magiyĩtwo nĩ iroto cia ngoma, matũrĩte marotete na andũ makuire, nĩo matũra mamaceragĩra. Mwathani twetĩkanĩria matigũcoka kumwo thutha nĩ andũ makuire, maroho mothe mambĩrĩra. Nĩ twamakiria, nĩ twamakiria, nĩ twamakiria, nĩ twamakiria kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Aya nĩ makiria ũhotani kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Aya no amahotanĩra kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Aya no amakinyũkithia kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhotani waku nĩ ũronekana. Iroto ciothe cia ngoma, iroto ciothe cia kwĩhanania nĩ twarega. Iroto ciothe cia kuohwo, iroto ciothe cia kũheo irio tuko nĩ twacirega rĩu, nĩ twacirega rĩu, nĩ twacirega rĩu, nĩ twacirega rĩu. Mwathani tũtikũgio nĩ iroto njũru, iroto cia kũhahũrana, iroto cia kugĩrĩrio ũtukũ, iroto cia gũkĩra andũ magathiĩ, iroto cia gũciripwoka. Nĩ twacingata, nĩ twacingata, nĩ twacingata in the name of Jesus. Ũyũgio nĩ iroto njũru nĩ ciĩbuta rĩu, nĩ ciĩbuta rĩu. Ũrĩrotaga iroto njega, ũrĩkomaga toro wĩna thayũ, ndũgũcoka kũrwo nĩ toro, ndũgũcoka kũhĩtwo nĩ toro. Tũingata maroho macio ma depression, matũmaga ũrwo nĩ toro, macio ma stress right now, nĩ twamarega. Twandĩkĩre ũrĩkomaga toro mwega, toro wĩna thayũ, toro wĩna gĩkeno, toro ũrĩ ũkenagĩrĩra. Nĩguo twaria, nĩguo twaria rĩu, nĩguo twaria rĩu. Ndũrĩgiĩkaga ũtukũ, ndũrĩtangĩkaga ũtukũ, ndalama kapaimoza, ona ndũrĩrwaraga ũtukũ. Aya Mwathani matirimo gũthutha nĩ maroho moru ũtukũ. Tũhorithia toro wao, tũhorithia toro wao. O Mwathani marĩkomaga na thayũ, ugĩte andũ arĩa makwendete rĩ, ũmaheaga toro mwega. Tũmeteria toro mwega, tũmeteria toro mwega, tũmeteria toro mwega, toro mwega, tũmeteria toro mwega. Kamala zerema toro mwega. Alabababush. Mwathani rĩngĩ nyũmba ciao cirungaga maroho moru. Mwathani twamũra nyũmba icio. Angĩ matũra marwĩte nyũmba nĩ tondũ magongona makĩrĩ nyũmba iria maikaraga. Twamũra nyũmba icio maikaraga, twamũra nyũmba icio marutagĩra wĩra. Twandĩkĩre kuma mũthenya ũmũthĩ nyũmba ciao nĩ ndathime, nyũmba ciao nĩ ndathime, nyũmba ciao nĩ ndathime, nyũmba ciao nĩ ndathime. Maroho mothe manyũka manehanire thĩinĩ wa nyũmba ciao, maroho mothe manehanire na ihuruta nĩ twaingata, maroho mothe manakorwo mehananĩtie na mbia nĩ twaingata in the name of Jesus Christ. Twandĩkĩre kuma ũmũthĩ nyũmba ici ciao nĩ twaciamũra Mwathani, nĩ twaciamũra kuma. Oh my God, thank you Lord. Nĩ ũratheria nyũmba, nĩ ũratheria nyũmba ici Mwathani, nĩ ũracitheria rĩu, nĩ ũracitheria rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũreka maũndũ manene, nĩ ũreka maũndũ manene Mwathani. Nyũmba ici marĩingĩra ũkagĩa thayũ, gũtirĩkoragwo na mbĩtĩka nyũmba-inĩ, gũtirĩkoragwo na mbara nyũmba-inĩ, gũtirĩkoragwo na ngucanio nyũmba-inĩ. Kuma ũmũthĩ nĩ ciacenjia rĩu, nĩ ciacenjia rĩu, nĩ ciacenjia
cenjia rĩu, nĩ ciacenjia rĩu, nĩ ciacenjia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani twandikĩrĩra tũrĩa tũranginya tene tene, angĩ mambĩrĩrie mĩako gĩkwama. Mwathani tũhoera mĩako ĩyo twatangatha kuma ũmũthĩ, mũndũ wothe ũratwĩra ũrĩa ũgatũthikĩrĩria nena mwako, tũrathima mwako ũcio, gũtirĩ kĩndũ gĩkangiria rĩkie mwako. Twaria grace ya kũrĩkia, twaria grace ya kũrĩkia, twaria grace ya kũrĩkia, twaria grace ya kũrĩkia mwako, ona to ya kũrĩkia nginya ya kwambĩrĩria. Arĩa magũrire mĩgũnda marenda mambĩrĩrie mĩako, Mwathani nĩ twatangatha grace ya kwambĩrĩria in the name of Jesus Christ, na mambĩrĩrie mĩako ndĩgũkwama, mambĩrĩrie mwako ndĩgũkwama, ĩkũrĩka wega. Irĩmithia ciothe nĩ twacirega, iria cihingĩra gatagatĩ, andũ magakwama gatagatĩ, nĩ twĩbutie irĩmithia icio ciothe, mĩako ĩyo ĩrĩke Mwathani. Mbeca ciothe irabatarania, idea ciothe irabatarania, nĩcio tũhorithia. Angĩ marabatara kũgũra mĩgũnda, na Mwathani marabatara mbeca, tondũ no heanaga idea cia mbeca, mahe idea cia mbeca, mamũkĩre mbeca, magũre nginya mĩgũnda ĩrĩa marabatara, magũre nginya mbũrũti iria marabatara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa magũrire matunyĩtwo taitũ, twameteria taitũ ciao, twameteria taitũ ciao, twameteria taitũ ciao, twameteria taitũ ciao, twameteria taitũ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twarie hotani, twarie hinya mwerũ, twarie Mwathani aya nĩ ũramahe hinya mwerũ, tondũ mũthamaki nĩ wĩkaga. Twatangatha grace ya gwaka, twatangatha grace ya gwaka, Mwathani grace ya gwaka, tondũ mũthamaki nĩ wĩkĩte. Angĩ mena rentals marabatara mũthamaki andũ a gũikara, nĩ twetie customers kwĩ rentals ciao, twetie customers ogo kwĩ B&B ciao, twetie customers Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani nĩ tũragũtĩĩa ona tondũ wa studio nĩ ya barothi ĩkorwo ya kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ manateithĩkĩra haha, andũ angĩ manakĩrwo nyũmba haha, angĩ manahonera haha. Mwathani nĩ twenda gũtangatha magongona manambarario matak studio no nĩ twamakiria, magongona manambarario matakia aruti a wĩra nĩ twamakiria, magongona manambarario ona mokĩrĩa mũthamaki mũnene wa studio no barothi awa twamũkaba twamũhitha. Mwathani ndangĩoneka akoretwo arĩ kĩrathimo, nĩ twamũhitha, agĩthiĩ nĩ ũmũhithĩte, agĩcoka nĩ ũmũhithĩte. Twakirie andũ a wĩirũ, twakirie andũ a kũmũmena kabababoza jomi parananoza kaya, twatangatha studio no ti studio ta iria ingĩ. Mwathani ti studio ya kawaida, aiyũrĩte hinya waku, aiyũrĩte ũcenjeku waku. Twatangatha mũndũ wothe ũraruta gũkũ wĩra, ũrĩa mũhotanagĩra mbara ciothe, ũrĩa ũtũũranaga hamwe nake ũkamũhitha ona ũgeka maũndũ mega. Mwathani twanona andũ nginya marokĩra barothi awa, twandĩkĩre we na nyũmba yake nĩ mũhithĩte. We Mwathani ona ciana nĩ ũmũhithĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Project ciake ciothe nĩ cihithĩte na mũndũ make mothe areka, to mũthamaki nĩ ũmendete. Ona andũ othe moka thĩinĩ wa studio no Mwathani rilo shapa kama inova saka rolo hosia bagababa. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, gĩkĩ Mwathani nĩ kĩgongona gĩaku, gĩkĩ Mwathani nĩ kĩgongona andũ manateithĩkĩra kuo. Twandĩkĩre megũthiĩ na mbere gũteithĩkĩra, nĩ megũthiĩ na mbere gũteithĩkĩra. Twakirie wachawi, twakirie waganga, twakirie mĩario yothe anario kinyume na gũkũ, twakirie mĩario yothe, twakirie mĩario yothe Mwathani. Twatangatha kuma ũmũthĩ matikahotwo matirĩ hĩndĩ makahotwo, megũtũra mahotanĩte, ũgũtũra mekĩire maũndũ manene, hinya waku wonekanĩte, ũhoti waku wonekanĩte Mwathani. Anakorwo arĩ kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ, anerutĩra ona nathiĩ kũndũ kũingĩ atarĩ na mbeca, kahũthĩra nginya mbeca ciake. Mwathani ndũkanamũtige, tũromũririkanĩte Mwathani, tũromũririkanĩte awa, tũromũhotanĩire kĩruta mawĩra make mothe, ona mĩtambo-inĩ tũromũhete kwendeka awa, tũromũhete kwendeka Mwathani. Nĩ tũratũgũrũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wake, to mũthamaki nĩ wĩkaga, nĩ twagũtĩĩa. Kwĩna andũ maratũrorera haha manaruta mbeca ciao nĩ tondũ akorwo na project ciana kũrwo ho thĩinĩ wa studio no hawa maririkanio nao kĩrĩa manaruta, tondũ ugĩte nĩ kũrĩ ibuku rĩa kĩririkano rĩrogũrio nĩ tondũ wao, rĩrogũrio nĩ tondũ wao, rĩrogũrio nĩ tondũ wao, kũrĩa manateithia andũ matarehota, kũrĩa manateithia kanitha waku Mwathani, kũrĩa manateithia andũ marwarĩte, kũrĩa manateithia andũ kũrĩha mbiru cia thibitarĩ. Jehova ndũkanariganĩrwo nĩo Mwathani, ndũkanariganĩrwo. Mangĩgagwĩtwo ũkamaririkana, mangĩgagũkaĩra babarĩ ũkameka maũndũ mega. Angĩ matirutaga tondũ menacio, angĩ nĩ gũkomba makombaga, angĩ Mwathani ona thaa ici nĩ marigĩtwo nĩkĩo ũtaramaririkana. Mwathani ũrĩhaga kĩndũ na kĩngĩ. Mwathani ugĩte gwaku kwa handũ-rĩ andũ magethaga maita 30, maita 60 na maita igana. Mwathani marogetha maita 60, maragetha maita 30, maragetha igana wa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aya marogetha
aya marogetha oh God marogetha mwathani marogetha Jehova marogetha rĩu marogetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ sharapakabaya mando angĩkwĩna mbeca ciohetwo angĩkwĩna tenda mekire angĩkwĩna mbeca matarĩ marĩhwo tũhorithia mbeca icio rĩu tũhorithia marĩhwo rĩu makapa geresho paimaza leke majie kurehwo mwathani awa twandikire matigakorwo maitho mao mwathani matigakorwo aya cione ciao nĩ kwĩhanda kĩrĩa maciarirwo meke nĩkĩo megwĩka mwathani arĩa matamendete purpose ciao twandikire majie kumenya in the name of Jesus mwathani nĩtũrohoera andũ arĩa me macukuru twatangatha konagia ciana irakuo itarĩkĩtie mathomo no mwathani nĩtwetĩkanĩria ciana citũ citigakua itarĩkĩtie mathomo ciana citũ citikahĩngĩcwo citikanyitana na arata matagĩrĩire citikaingĩrĩra masturbation citikaingĩrĩra mũthamaki lesbianism na gayism mwathani matikaingĩrĩra maũndũ matagĩrĩire twahitha ciana citũ twahitha ciana cia bũrũri witũ nĩtwahitha ciana citũ mwathani twahitha ciana citigũkuo kahinda kao gatakinyĩte ciana citũ mwathani nĩigũthoma nĩikũgraduate ciana citũ nĩikũrĩkia cukuru wega ciana citũ citigũtuĩka gĩconoko ugĩte ciana citũ nĩ kĩrathimo irũteithagia kũhũrwo mbara kũrĩa mĩrango-inĩ na thũ awa mũndũ wothe wĩ haha twarathima ciana ciao oi mwathani angĩ nĩmorire njohi-inĩ angĩ mwathani ona matiũĩkaine kũrĩa mathire angĩ ti kwenda kwao nĩ kuohwo mohirwo mwathani tũhora ciana kuma mwana mũnini nginya mũnene mwana ũrabatara kũhikania ũnabatara kũhika tũhorithia ciana icio rĩu tũhorithia ciana rĩu nĩtwaciohorithia lalila mamamo shatabi mamata babamamoko talila laba yami mamamama kapari lehezirinana jobari apara nĩtwaciohorithia rĩu ici ti cia gũthira na nĩikũruta mawĩra mwathani igũkorwo ci wĩra ũrĩa wĩkaga cirĩrutaga wĩra waku ũrĩa ũhotanaga cirĩrutaga wĩra waku ũrĩa ũteithanagia angĩ matiguanaga na ciana ciao angĩ nĩgũkanĩrĩra na ciana cio mwathani no nĩtwahoya twetĩkanĩria ciana ici matigũkanĩrĩra nacio rĩngĩ kalabilavosa matigũkanĩrĩra nacio rĩngĩ angĩ matiaragia nginya na ciana angĩ mahoragĩrwo thimũ nginya matioyaga angĩ matihoragĩra thimũ nginya aciari ao angĩ na matiĩ aciari ao marĩaga kĩ nĩ matiganĩirie nginya ciana ciao matiganĩirie nginya aciari ao mwathani twandĩkĩre ciana na aciari maiguithanie twaria maiguithanie in the name of Jesus reke gũkorwo na ũrũmwe ugĩte mwathani thĩinĩ ibuku rĩa Malakai atĩ ngoro cia maithe na cia ciana ciaga kũnyitana kũgĩa na kĩrumi gĩa tĩri twandĩkĩre gũtikũgĩa na kĩrumi gĩa tĩri tondũ we nĩ ũrĩingĩrĩra gatagatĩ gũtikũgĩa na kĩrumi gĩa tĩri tondũ we kwĩna cia moraringa tondũ kwĩna maũndũ ũrĩa kawa nĩtwagũtĩa nĩtwakwambararia tondũ nĩwarehe ũrũmwe awa nĩtwaregana na mĩtino ya barabara yanahanĩka bũrũri ũyũ witũ twarĩria bũrũri ũyũ witũ mwathani twatagetha nĩ bũrũri wa kĩrathimo nĩ bũrũri wendete nĩ bũrũri gũtekũgĩa mbĩtĩka nĩ bũrũri gũtekũgĩa ngucanio ona gatagatĩ ga atongoria gũtikũgĩa ngucanio gatagatĩ ka andũ ũrĩa twabagũrĩte gũtikũgĩa ngucanio mwathani kũrĩa caitani arenda kũingĩra gatagatĩ kũgĩa na ngucanio ma MPs kũgĩa na ngucanio ma gavana kũgĩa na ngucanio nginya atongoria aitũ ona ngucanio mũtongoria wa bũrũri mwathani twandĩkĩre kuma ũmũthĩ mwathani thayũ
twaria thayo waku, twaria thayo waku, twaria thayo waku, twaria mareragia mugambo umwe, mareragia mugambo umwe Mwathani, tuiguire tha ta bururi, tuiguire tha ta bururi, tuiguire tha ta bururi, tuiguire tha ta bururi, kuria ngoma ne handa ne twamukiria, kuria ngoma ne handa ne twamukiria, bururi Mwathani we moko-ini maku, bururi Mwathani we no nabii waku, na twaria magongona ma thakame manahandwo bururi-ini, thakame cianaitwo bururi-ini uyu witu Mwathani ne twasikiria, twarugamia thakame ya mubaraba, twaria hinya wa thakame ya Jesu Kristo, twandikira Mwathani gutikugia na ngucanio nene, gutikugia na ngucanio nene. La baba Mwathani bururi we moko-ini maku, Mwathani ugi urabatarania niguo twaria, he atongoria ugi, mahe ugi waku, mahe gugwitigira, mahe gukwenda, mahe gugucothereria Mwathani, reke mathikanĩrĩrie, reke mathie mekĩongo kĩmwe marĩ othe nĩ tondũ wa ũtũũri wa bũrũri ũyũ Mwathani, twandikĩrĩra masatanist Illuminati othe, the spirit of Antichrist, magongona macio mothe, maroho macio mothe, maroho ma Leviathan, maroho ma Queen of Heaven, nĩ twamakiria, nĩ twamakiria, nĩ twamakiria, nĩ twamakiria, nĩ twamakiria, nĩ twamakiria. Nĩ warathamaka bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ warathamaka kaunti-inĩ ciothe, nĩ warathamaka sub kaunti-inĩ ciothe, nĩ warathamaka kũrĩ ma MCA, nĩ warathamaka kũrĩ women rep, nĩ warathamaka kũrĩ ma governors olo, nĩ wagwĩka maũndũ mega, mabiacara nĩ mekwagĩra. Jehova, twakirie ikuo, twakirie ikuo, ikuo cia barabara, ikuo itagereire, ikuo cia mĩaki, ikuo cia mĩripũko, ramia banova satika damara tazobia shana ramela mazotia kana. Mwathani, mũripũko ũrabangagwo nĩ twaũkiria, ndũkũhanĩka. Ikuo cia andũ anene nĩ twacirega, matigũkua kahinda kao gatakinyĩte. Arĩa mararutaga magongona nĩ twamakiria, nĩ twamakiria, nĩ twamakiria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We nĩ wararuta wĩra, we nĩ wararuta wĩra, we nĩ wararuta wĩra, we nĩ wararuta wĩra, we nĩ wararuta. Gũtigũkuo rĩngĩ, gũtigũkuo rĩngĩ, gũtigũkuo rĩngĩ. We gĩkuo nĩ twagũkiria, we gĩkuo nĩ twagũkania, we gĩkuo nĩ twagũkania. Andũ matikuona mĩtino ya barabara, ngari cikuona mĩtino ya barabara, andũ matakinyĩte kahinda kao, andũ matehĩtie, andũ matarĩ na ũru, matigũkuora ũguo, matigũkuora ũguo, matigũcinũra ũguo. Mwathani, tũhoera macukuru maitũ gũtikũgĩa na mĩaki, gũtikũgĩa na gũcinwo macukuru Mwathani, gũkorwo kwĩna thayũ, gũkorwo kwĩna ũhotani. Ũrĩa ngoma arabangaga bũrũri-inĩ ũyũ macukuru-inĩ rĩ, nĩ twarega, twarũgama Mwathani, twĩ ta andũ amũrĩte, twarũgamia atĩ rĩu nĩ ũronekana, twatangatha nĩ ũronekana, twarũgama ithenya-inĩ, twarũgama ithenya-inĩ, twarũgama ithenya-inĩ, twarũgama ithenya-inĩ. Ũmwe warĩ Zora imparamazataka imolobo jomaki paridoza impaka imazaya palo jomaki apata. In the name of Jesus Christ, nĩ tũgũtĩa tondũ waigua Mwathani nĩ wahingia gwitũ mĩciĩ gũtigũthikanwo rĩngĩ, mama baka maza gũtigũthikanwo rĩngĩ. We nĩ ũraruta wĩra waku, hinya waku nĩguo ũroneka, nĩ tũragũtĩa nĩ tondũ ũrĩa ũreka hawa. Kwĩna andũ maratũrora thaa ici marabatara hinya wa mahoya, tũmĩtĩrie hinya ũcio wa mahoya. We ũrabatara hinya wa mahoya, ũratũthikĩrĩria, anjia kũmũkĩra hinya wa mahoya, amũkĩra hinya wa mahoya rĩu, amũkĩra grace. Oh my God, shamagapa ndĩraigua gũtũ kũmwe kũrahingũka barizaka, kwĩna gũtũ kũmwe kũrahingũka, gũtikũigua wega. Ngai nĩ anjia kũhutia gũtũ kũu. We wĩna thĩna wa gũtũ kũu, anjia kũhona gũtũ kũu, anjia kũhona gũtũ kũu in the name of Jesus. Amũkĩra ũhonio wa gũtũ kũu in the name of Jesus Christ. Zamakapai mozata la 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 my gosh ya magaima. Ndaigua thĩna wa thyroids, nĩ ũkũgiagwo nĩ ngai ici, ngai icio nĩ ciahona, ngai icio nĩ ciahona right now. Hinya ũcio ũhonio wĩ haha. Kwĩna ũndũ Ngai areka right now, kwĩna ũndũ Ngai areka in the name of Jesus. Rima shataka, kwĩna mathiĩte nĩ maroho ma ũchawi, maigua magĩthiĩ thĩinĩ wa mĩrĩ yao. Ndaigua mwaki wa kũũri rĩu, anjia kũmũkĩra kũũri, anjia kũmũkĩra kũũri. Ndaingata mahinya macio ma ngoma, reke marekerie moko maku, reke marekie nda yaku,
reke marekie githuri giaku reke marekie ciana ciaku lama kaya ma mwana ucio kuringikite ndekuringika ringi ndekuringika ringi ndekuringika ringi thiini wa ritwa Jesu maroho macio maragiaga ciana ni mauma nyumba-ini ni mauma ciana-ini ndaigua andu marakorwo ndaigua andu marakorwo there is a power kwina hinya ucio wangi uracera rama kapaya ma ajia kuhorwo riu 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 rile kapaya maguru ni majia kuhorwo kwina andu marohorwo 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 riu shiria paramazeta jomia pataya ma kiundu kiu kina kuhinyagiria ni keuma maundu macio marakunyitaga ni mauma andu mauma na merigo miritu ni aje gufuta andu mekuigua ta gwikindu kimanyitite ni kiaje gufuta riu andu mekuigua ta maikarirwo mutwo kiundu kiu ni giathira ndeigua andu mahona migraine headache ni disappear now ni disappear now ni disappear right now in the name of Jesus Christ hinyo ucio wiho no wahona uyo ufataraga kuyuri na hinya mweru amukira kuyurio na roho ajia kwaria na thiomi riu ramisho taka ajia kuyurio na thiomi iyurio na thiomi riu akapira ma ajia kuona cioneki ajia kurana kunyumba rika paya madoya ndahingura maitho ma kiroho andu mafutie ko maria nabii ndahingurithia nabii wao ndahingurithia apostles ndahingurithia pastors ndahingurithia evangelists ndahingurithia even Jehovah God teach us in Jesus mighty name ndasejia riri kumare nyumba reke mambo kire mwaki uyu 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 la la bo shalaba liloria parasata kayamaya ndaigo ndo makeyurio mwaki mwero ha roshia pakataya ando makeyurio shiria pakayamaya na ando majia guthioma kwena ando majia guthioma kwena ando majia guthioma leo kwena ando majia guthioma leo kalaba mayandova shoma kapayana romila shia tekana lilekete kaya kwena ando marigo mwaki dino mere yao marigo ginya tare kunyerere na hinyo wagei uraruta wira rola shata kaya lilekete kayana lilokotekeza ya tata ajia kwa nasioneki liloka paivosa jamile teketa makapila lolila kata ndo make parosia tata lilekete katayana loloshia tekapayano robo kotokoze tekaira lila kataya matata joria teketaya ajia gutherera riu ajia gutherera riu ajia gutherera riu ajia gutherera riu kira gira gihoye negifuta ajia kuhoya idari mwe ajia kuhoya madamere ajia guturikania tuko ajia guturikania muthenya kira handitwo nigetha gikugie gitigo kugia ringi kira handitwo nigetha ndugathie na mbere nigifuta riu amukira thayo amukira gikeno kwi andu mariyurio na mitheko kwi andu mariyurio na mitheko kwi andu mariyurio na mitheko wi ku nyumba iyurio na mitheko rarabakayaba iyurio na mitheko kindu marigwa tari mwakinda risha takaya gainere cooperation ideo in the name of Jesus ndandikire kumomothe gaini amuhotanira kumomothe ngoma ndai na kanya oya hinya mweru kumomothe uri utarahotaga gwika njia gwika makaparama oi mwathani ni wega ni tondu uri ureka ni tondu ni uregocithia ni ureka maundu manene wega waku ni uronekana hoto waku ni uronekana ndandikire mwathani aya no mahotanira aya no maririkana na kumomothe matikuhotwo ringi tondu no mahotanira no meka maundu mega thiini wa ritwa Jesu Kristo hoya ona twetikia thiini wa ritwa Jesu Kristo tuhoya ona twetikia amen shalaba kazaba shizakabakanda shiyabakanda makushia paya acio mekwamukagira ya na jamaa mukire acio marabatara mere ugu no wega guthikiriria ngai andu marabatara maroneka magithinika ni mbeca igahana tari fare ya ndege itoe kana ni guthie kana ni gucoka mamukire nacio marohanite kuohwo tari madeni hingo ciothe mundu kona mundu ucio na mbeca no itimuteithagia ni tondu ciuka ihana ta irathie madeni ni mamukire yes na aria manohwo nginya ni miari hana nginya ya tungatiri ni metikio yothe ni yathira gweta hau ringi ni hega yes ya haria manohwo yes miario to kuroneka kwena ingi muno mana korwo magitengerio ni miari hana ya tungatiri matikana teithika na matikana humuka na matikehanda
miarika emwe kanyita ginya ciana cione kanyita ginya mawira ma ciana ciao. Yes, iyo yothe ne yathira muri arathime in Jesus name. Wow. Thank you so much. Kuriwe wonde urarumirira. Gito kurathime muno makiria ne njui Ngai ni agwikira riu. Wow, thank you so much. To tandaikirie niga tucokererie turikiririe hena buy house kirini ni yaku ni okuthira kuruta offering yaku 0726 511 792 0726 511 792 ni okuthira gukorwo kiruta offering yaku okiruta offering yaku tobe tuikirie kemwe tucokererie niga tukirikiria. Tiroe bogai ne mashokyo Morea wane kamodi yondo wito Wera mudirua mudarafa Gatweka shiariro Riore adarie Vakame amuro wegekera Mwishoke vireko itogai Rehu tumabone wega waku Tobadero kama eme mwoyo Nikutia Gupadaye Gutogeria mwathi Denagafo Wego wakumoko Rokogera Gasia kumuathani Neshia tene Mumori waro vigoria Rodi vokanetie Nedewito Dunasia mutamayo Wagedaka Yeshari vanyo nairia Siamogoda Reuno hotewo Witafafa Yumwe wagai a shiranero Gete kamuanoro Oguto Di eniegado Mamurugo Nikutia Guvadaye Gutogerie muavi Denagado Wedo Rokogera Gasia kumuathani Neshia tene Rendeta gomwe hiare udemothiku Haria haregeku gatora muoyo Odweta getonga thine waku Irathimo ciothe niegegwatira Murugo mucamo tagathira Mugaruri waro yomirwito Reuto inagarwebo rureshama Mugabo wairomo shitonewe Nikutia Guvadaye Gutogeria mwathi
muathi ndinagavo wendo wakumoko rokogera vasia kumuathani nesia tene nikutia guthathaye gutogeria muathi ndinagavo wendo wakumoko rokogera vasia kumuathani nesia tene. Thank you so much. Nidwa session hiyo ya mwanya muno makiria iria turikurehagira o mweri na nitukuhoka ati maundu maingi ni megucenjia nituwi kugerera ihoya ni kuri maundu maingi muno macenjagia ni kuri magongona maingi muno maunangagwo ni kuri maundu maingi muno magarurukaga ona andu aingi ni magiaga no ndu ucio wa gucokerera na kwenda Ngai ona makiria muno na ndiuka heka undu ukugerera Reverend Kamwiria hihi ndekereirie na donation no wega bũrũri tuge ati Ngai ni mahoya maitu na kwenda thaa ici maraturira toguo ndungata Ngai ya gweta between now and Wednesday mekwenje kora ciama ciao kuna ndo visa cia irakomete no Ngai nĩ igua na visa icio nĩ kũhingũka na ndenda wathikĩrĩria wandĩke ũguo tondũ kwenda mekora testimony tondũ wa visa ciao tondũ Ngai nĩ aririkana ũndũ ũcio kwenda ndo mahona thaa ici na baidero no wandike haha ũguo hatina problem no wandike hau ũguo na weterere before and kuna testimony kwa jikora ho kwenda megwitigire ginya andũ ao marehetwo ginya report njeru muno nĩ ndagĩtarĩ no Ngai nĩ acenjia report icio ciothe na metere nĩ mekomũkĩra report ingĩ njeru na kwenda ginya thaa ici megututhikagĩria thibitarĩ na nginya maririkana by tomorrow moko maumĩte thibitarĩ nigetha Ngai agocwo tu nigetha Ngai abarario na kwenda megwitikagĩria andũ ao ginya mahonoke na baidita nariki hau eko hano no wende kuhonoka tu kwenda kuhingĩrĩria no wetu goka hau gani ni kwenda gwitikira mwathani igire thĩinĩ wa ngoro yakwa rĩngĩ no igũno wahutio nĩ mahoya macio ona no rĩngĩ no rũgĩte nginya nĩ gũtiga Ngai nĩ gwĩtondũ kwena maũndũ ma Ngai na rĩngĩ na rĩngĩ ndĩramenyana na Ngai na no wĩre mwathani nĩ ngwenda tu kũmenyana nawe no thaa ici nĩ thaa njega mũno aikono wende kũhonoka gutiri igongona rĩngĩ tarĩ rũtũro mũtharaba-inĩ rĩa hinya mwega mũingĩ mũno ĩno uge mwathani nĩ ngwenda tu gũgwĩtĩkĩra aikono wende kũhonoka oye tu guoko hau ũguo tukĩrĩkĩria mahoya ma mũthenya ũmũthĩ ona nĩ ũkũhonokio na nĩ gũtuĩka kĩũmbe kĩerũ so aikono wende kũhonoka na wĩ hau oye tu guoko waku nĩ Ngai nĩ akwendete nĩ agwĩciragia nĩ akũrũmbũyagia na he maũndũ Ngai agwĩkĩra na nĩ ũkũhotanĩra so eterera ona ũkĩhonokaga ona ũcio ũngĩ ũrĩa Ngai agwĩka na ũrĩa Ngai akũhotana na wĩka maũndũ mega alafu kwĩna andũ bũrũri me mũrĩmo meterire marũa kahinda kanene mũno na Ngai nĩ igua kĩrĩro kĩao tondũ ririkanire Samson nĩ amaririkana so kũrĩ andũ moka hakora ciama marũa mao nĩ mauma marũa mao nĩ mauma so weterere ũndũ ũcio tondũ Ngai nĩ igua nĩ ahingia na nĩwe kũrũa mbara ĩno na nĩwe gũkũhotanĩra na no wĩka maũndũ manene mũno na maũndũ wa magegania so Ngai nĩ ahingia na gĩkĩ no kĩambĩrĩria tũgũthiĩ na mbere kũhoya makĩria tondũ Ngai witũ nĩ areka maũndũ manene na bũrũri kwĩna andũ mekwenjia kũrathaga kuma rĩu tondũ maiyũĩ na horoho mekora iheo iria cirakwamĩte ũkũmaka mũno haha magĩtwĩra manjirie kuina after mahoya ma mũthenya ũmũthĩ tondũ Ngai witũ nĩ eka. God bless you, thank you so much. Well, thank you so much. Diga heki gongerera Pastor Maina Kamwiria ndekereirie. Yeah, no ndemerie is done. Na metekerie mwathani. Otogo duga taraiga kuma ũmũthĩ nĩ mekwanjia kũracia macia Ngai. Yeah. All right. So thank you so much. Gaitwa kurathime we ukwĩroragira namba ya Reverend Kefans niyo i house screen yaku 0726511792 niyo ngĩhũthĩra gũkorwo ũkĩruta offering yaku kana Thanksgiving na Ngai witũ nĩ gũgwĩka wega mũno makĩria. Ngwenda kũrĩkĩrĩria na ndumirishiga nona haha na thank you muno kuri we wothe unyandikire ginya inbox ginya personal line na kuria kunge guothe nijo ndingihota gucithoma no Ngai witũ kũrathime muno makiria na nijo uyu ndu ucio ugwĩtĩkagĩria Ngai wĩkĩke nĩ wekĩka kwa hinya wake.
Ni gukwirite we ungifatara gukorwo gituma mbeca Kenya kana mabũrũri maria mangĩ na mũno makĩria bũrũri witu wa Kenya no ũhũthĩre tap send. Iyo ni njĩra hũthũ na ya raithi ya gukorwo gituma mbeca Kenya. Ni njĩra very safe muno makĩria gukorwo gituma mbeca na kwa ihinda rĩrĩ we ũgĩtuma mbeca ũkĩhũthĩra tap send ndũrarĩhio ona ndururu thĩinĩ wa kana kĩndũ gĩtagwo transfer fees ndũrarĩhio na ndururu. Kũrĩ customer mũgeni ũratũma makĩria ma $50 nĩ aramũkĩra $200 free ita offer ĩrathiĩ na mbere. Kũu nĩkuo ũkĩamũkĩra $200 kana $20 free na mabũrũri ta Dubai na kũrĩa kũngĩ maramũkĩra $25 free. Koguo kũrĩ customer wa mbere ũrĩa ũrahũthĩra tap send nĩ arakorwo akĩamũkĩra $20 free kana 25 na ũririkane gũtũma mbeca kũhetũkĩra tap send. It is free of charge ũgĩtũma makĩria ma ciringi $50. No nĩ gwenda ũhũthĩre promo code ĩno nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra offer ĩyo kwa ukuhũthĩra code ĩno kana promo code ĩno ya MerryMash22. MerryMash22 nĩyo promo code ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩhũthĩra na ũmĩandĩke in capital letters. MerryMash22 ĩyo nĩyo promo code ĩrĩa ũkũhũthĩra rĩrĩa ũratũma mbeca Kenya na tap send app na gwĩciria ũndũ ũcio gũkorwo ũrĩ mwega. Kũu make sure nĩ ũratũma kana ũgĩtũma mbeca Kenya wahũthĩra tap send na ũndũ ũcio gũkorwo ũrĩ mwega. Na nĩyo njĩra ĩrĩa ya raithi mũno makĩria ũgĩtũma mbeca thĩinĩ wa M-Pesa gũkũ Kenya kana ũgĩtũmĩra mabengi ma Kenya tap send ũhũthĩre promo code ya MerryMash22 na ũmĩkĩre in capital letters ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na thank you mũno makĩria by the way na kũrĩ andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ kũrĩa kwa Express Terrazzo Center gũkũhũthĩria hau kabere. Express Terrazzo Center aya makũgemageria floor ciaku na njĩra ya gwĩkĩrĩra floor thaka irĩ na mahũa irĩ na patterns. Floor ici ti kũndũ kũingĩ hihi ũngĩciona ona ũcimenye. Andũ aingĩ meciragia floor icio nĩ tairo ciĩkĩrĩtwo no ũma nĩ atĩ floor icio nĩ twetigire ihinda rĩrĩa twahũthagĩra red oxide gũkorwo tũgĩthondeka floor nayo kana rĩngĩ tũkanyũrũkio kawaida. Thikũ ici twatwĩkĩre andũ modern na koguo twĩkagĩra terrazzo. Ũngĩbatara gwĩkĩra terrazzo mwako-inĩ waku na wa tene tokorwo nĩ wakĩte no ndũĩ nĩ ũbataire gwĩkĩra terrazzo na rĩngĩ nĩ wakĩte no wega kũngũra inbox na nĩngũkwĩra kĩrĩa kĩngĩtũma wĩkĩre terrazzo. Nĩ tondũ wa mbere nĩ durable, number 2 nĩ easy to maintain na koguo ningĩ ndĩkĩrĩ heho atĩ ũndũ ũgũgũtanga especially mũndũ ikangĩtie tũmĩako gĩakĩra mũciari waku. Koguo gũkũ floor-inĩ gũkũ nja kũrĩa igũrũ flat roof mũndũraka apartment cia gũkomborithia stairs-inĩ na gũkũ floor-inĩ ciothe ũndũ ũmwe na corridors na veranda tũhũthagĩra terrazzo. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũhũra namba ĩno ngũkũhe haha 0798 333 000 0798 kana okay inbox yakwa unjire nyumba yakwa ihana ona Faroth ni ifataire gwikirwo terrazzo tunoko ndui kana ifataire gwikirwo terrazzo ringi wa miakite tene ni twikiriire andu ingi muno makiria makite tene na matiekirite terrazzo matigite floor ĩrĩa ya kawaida tamaka no tuthakarie muciĩ waku hane ta wi mweru. Kirio gwika ni gutwariria gwetukira kana okay inbox yakwa gwetukira 0798 008 008 008 008 na ningĩ no wega ngĩkũririkania atĩ makwendagĩria material na oho magacoka mageka installation thĩinĩ wa mũciĩ ũcio waku kana harĩa hangĩ hothe ũkogeka. Mũhunjia ũraka kanitha nĩ ciĩkĩragwo kanitha-inĩ, nĩ ciĩkĩragwo kĩganda-inĩ, nĩ ciĩkĩragwo cukuru, nĩ ciĩkĩragwo mathibitarĩ-inĩ, nĩ ciĩkĩragwo handũ hothe hena mwako na kũndũ guothe kwĩna stairs, floor, cienja, corridor, veranda na mũndũ wothe wĩna flat roof. Ona wone namba icio ciĩrĩ 0798 333 kana 0798 008 008 ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na we ũreciria kũgĩa kanyamũ kũrĩa matu no kwa wanako ũkĩenda kũgũra matu no ndũrĩ wagĩa na mweka wa kũgũra kĩndũ kũrĩa matu ndĩna broti ciĩ barabara-inĩ ikomeire highway ya Thika Garissa highway. In fact kuma Matu town irĩ less than 20 minutes kuma harĩa Matu town na irĩ barabara-inĩ ikomeire highway na nĩ gũthira irathira nĩ kambuni ya Viramax no ndũrĩ rangeni na broti ici nĩ atĩ taito ciothe nĩ ndĩ nacio. Koguo ndũkaigwe na wacio ũkĩgũra broti yothe ũrenda nĩ Farothi wa thayũ kuona taito icio ciothe nĩ ndĩ nacio. Broti icio ndĩrona ta itigarĩte around 14 na niĩ no nyende wĩigire na gabroti kamwe gakahutĩtie bara kana gakomeire highway
no ciringi 400 urihe deposit ya 50 icio ingĩ within 4 months ukorwo kirikia kuriha wanyito horo ucio koguo kire gweko kwaranĩria na niĩ 0798 008 008 kana Mary 0705 327268 0705327268 kana yakwa 0798 008 nigetha wigwatire kaburoti ke highway ni gakomeire highway kuma Thika guthie haria kari gati gutire handu raingira by the way ikomeire highway koguo no wega kwaranĩria either nigetha undu ucio ukorwo uri mwega wena urenda safe box ya kuiga title deeds, document cia kanitha, document cia kihiko, document cia shukuru and anything else ungikorwo kenda kuiga gikoge safe. Safe ino ina digital lock, koguo ina password, ina shafigire, ndingĩingĩria mai na ndingĩheane mwaki, koguo indo ciaku ciothe igakorwo ire safe. Ukuhura na beno kana uke inbox ya na beno 0798 008 nigetha indo icio ciaku ikorwo cia safe. Wetie kana uhure thimu utarĩrio sizes cia safe ici uria ngĩgũkinyĩra tu nimekaga delivery na toro ũguo tu ona umenye mũigana wa safe ĩrĩa ũrenda na tondũ ikĩrĩ na bei tofauti wigwatire safe yaku 0798 008 na gutire handu itangĩdeliver koguo wewe urabatara kuga ni uramienda na nigetha rĩu mũcoke mũbangane na ndekĩrĩ na Cool Palace BNBs Limited aya wĩra wao ni gũkũhe handu ũgĩikara hĩndĩ no woka holiday mena fully furnished houses ciena kũndũ kwĩna kana ciĩ thĩinĩ wa apartment kũndũ kwĩna lift and of course ciĩ kũndũ gũkĩrĩ na indo ta wifi na maũndũ marĩa mangĩ mothe ũno mũciĩ wĩ haraya na wagwaku no mũciĩ ta ũcio waku wĩ haraya na wagwaku Cool Palace BNBs mena nyũmba kũrĩa Rwaka Roysambu TRM Lumumba Drive Thika Road Social Estate bypass na kũrĩa kũngĩ ũkũmahũrĩra namba ici 0748 0748 nigetha rĩrĩa roka Kenya ukabukaga on time ukamahũrĩra thimu na nigetha magagũbanga wona woka Kenya ndukae kũgiĩka harĩa ũgũikara hĩndĩ no wĩ holiday kana hĩndĩ no wĩ Nairobi ũtanĩinũka gĩcagi kana ũtanathiĩ vacation make sure no warie na Cool Palace BNBs Limited mbacio ni 0748 wahũra namba yo kwaria na mũirĩtu wĩtagwo Mary nigetha ũndũ ũcio ũkorwo uri mwega so na ndĩramakire mũno track ĩrĩa twaragio ũhoro wayo haha by the way ndĩronire nĩ ĩrarĩkire nginyagĩrwo nĩ mariboti nginyagĩrwo nĩ mariboti nĩ ndeku nginyagĩrwo nĩ mariboti atĩ track nĩ ndeku na ũguo no wega by the way rwĩmbo rũrĩa rwĩ harĩa reke ngwĩre basi ona uma hapa kwenda go surprise na haho ndona factory-inĩ harĩa kĩrĩa uma hapa factory-inĩ by the way we wewe rĩrutĩirwo by the way ndutire wĩra tika wĩra kanini haya kayo iro bisa kĩrĩa haya wewe ndio wangu right wow wewe rĩrutĩirwo munene wake gwere ijiri niguo na riu no wega track ta ici ni ire maundu maingĩ mũno by the way ikorwo igĩteithia na kanitha wa sisi waereke njuge Dandora ni mwageria hau nĩ ngai reke hau nĩ ngai tũnĩ tũgĩka tũgetha track ici we ndanagie kangĩetha ona ilihoti gocirio woire thĩna tarĩ opportunity tunarudikana last year together December we spent a lot of money yes na to spend tagina kwaga yes imagine do sisi Dandora matiga kombora no makomborithiria no by the way no na toto rigite rogwa kanitha asa to nĩ nginya ukomborithia koguo mũno akombore no na toto rigite ribo asa nigetha rĩu nĩ kwenda tũgĩthĩ bana tũrĩkĩra bana irĩkĩragwo hena tũmwe gwĩkĩra bana kinya kanitha ũngĩ no ukombore eni utahorera nyumba kombori tutarakĩhũthĩra hingo ciothe yes eni twenda gũteithia andũ kũhunjia injiri rĩu tũndacokire rĩndio-inĩ hey tũraĩ mũgithi by the way ĩni twarutire tũrakĩ na Ikuru na tũrathiĩ na nyeki rĩu mũgithi ũngĩ wa kĩrĩa wa kĩgocori macini ya na to macini wewe ndio wamĩona ti to macini to macini
This is so amazing. Yes. Kenya na diaspora. Yes. Tiga kugieka. Imagine. Mwafatara track. Rĩu kuguo CCM mena track yao na nĩndĩrakena mũno nĩ Kenya makanitha nĩmerutanĩirie na njĩra mũno njĩra ĩmwe ya rĩu track ĩno rĩrĩa ya komborũ kanitha nĩũrahota kwĩyaka na gwĩka maũndũ so na kanitha ũcio ndũkagiĩka atĩ nĩ kũbanga rĩu gũtiĩ kũgiĩka nĩ kũbangaga ũmwenda harĩa mwenda gũthiĩ. Wow. That's so nice. Na ti kaũndũ kanini gaka kũgũra nyamũ teno. Asa. Ti makanitha maingĩ mahotete. Nĩ nyamũ ĩrĩte mamirioni ma mbeca. Yes. Ti makanitha maingĩ mahotete. Ona ti andũ aingĩ mangĩhota kũgũra track by the way. Frodi Jolie nginya hau ĩkostete na cigana. Tuya by the way. Akure ogwe hana nginya kĩndũ gĩothe kĩ hau rĩ. Roughly 10 million. What? Yes. Hey. 10 million. Yes. Kũgũrĩra mũndũ ũcio na nyamũ teno bara ndakamĩage ũguo. Tigana maũndũ macio. Wame noguo tigana. Rĩu menya no kwanja rĩu ya magongona ma crusade na magongona ma road show. Nĩrekĩrwo speakers cia goro mũno tu nawe ndũthaka na system. Actually system ĩyo nĩyo nayo. In fact nĩnjũĩ ndwendaga kũbahatisha hakinya na system. Na nĩnjũĩ na nyamũ ĩrĩa ĩkoragwo na thutha ya kũranga ĩrĩa yambataga ta lift. Nĩ nene mũno kwanja. Tũrakĩbatũra andũ 30. Hydraulic. Hydraulic tũrabatũra andũ 30. Hydraulic ĩrakuua andũ 30. Ĩno na mbica ndĩrahota kuonania ũnene wa rori ĩno. Ndĩramĩrona mbica ĩno na ngaririkana ũrĩa ĩigana. Ngorona mbica ndĩrahota kũmĩonania ũrĩa ĩigana. Yes. Wow. That's good. Ati na kanda wa sisi aida ndona no uhingure nursery school. No tũthiĩte by the way. No tũthiĩte. In fact mũgũkora mũkĩhingũra cukuru. Yes. Mũgũkora mũkĩhingũra cukuru hau tarĩ. Rogo na tuna tuna Sunday school cia gorofa. Da imagine hau hena cukuru. Hau akire ona koja hau mwajiri na ciana ciakiria. In fact kile kũiga ite. Yini? Oisikire kuo. Sikire ite nyingĩ mũno. Orega itiringe cia tene cia prestekire. Sikire kuo itiyo dagero. Ndokurekana ni twagurire ingiru kũgucia. Ndio kũgũra baadhi ya cukuru. This is so nice. This is a great achievement. Yes. Kwa kanitha wothe ũngĩbatara track tayari kana mũndũ wothe ũngĩbatara gũkombora track. That's a thing. Hii kũririkana ũrĩa matwarire ruo last December. Ate nyamũ icio. Hii goro mothe ngai. Twakorire goro. Kwanja kũrire yacokaga thiĩrĩ. Mbeca iria wagweterwo rĩ. Igacoka ona nginya system iria cikĩrĩtwo thĩinĩ wa andũ aingĩ matiũĩ kũ-invest na system. Kũrĩa andũ mena track. Mena gari, no station matri. Kũrĩa system. Na rĩu wena ndwenda woguo. Asa. Ũndũ ũcio nĩ ũkũrakaragia mũno. Ndacoka ndaririkana igongona twekire kũu na andũ arĩa mahonokire ma. Imagine. Ta imagine. Ngai witũ nĩ mũhokeku. Koguo track rĩu tayari mũndũ wothe ũngĩbatara kũmĩkombora, be it a church, a company, na makambuni na ta maradio na arĩa angĩ mũno mabataraga gwĩka road shows ta icio, so ngwĩciria tayari. Regina David harari kĩndũ gĩa bata ngũrigwo nĩ kĩndũ maramwĩra atĩ wow ati nilitap grace ya hii track naye Mungu akanipea pesa nikaninunulia babangu gari. Ai Jesus. Nikuonete. Ndikuona ndona handu arerwo ati ndathi gwetha message iyo yake. Nikuonete. Nima ndona na karini ga wa original David. No ndigukinyirwo niyo. Haya. Ikanu ati nikire ti yake kotiwe. Agurira baba wao. Ona ni ndatapite. Ndi muira. Nĩnyonete na project. Atiriri. Ngikire muira. Baire. Ngitanguga magagoka. Ngai akaingĩra gathathi. Ngai akaingĩrĩra. Na koja ũrĩa wa connected na Grace yori. Hari twe. Ayo bake kuire. We hi ngoma athia go aka. Tondu wathia okĩrĩa wanyita. Tio.
na no kiamua ukiuga ati ona ko kuhana atia ni kurikana koja twathire haria kinjiraca we ndikwenda gucererwo we itherũ kwanza nĩ ngũririkana yakinya ũguo ni yakinya ngĩũria Ngai tohoro mbica haria arĩ rĩ na thank you mũno by the way kũrĩ mũndũ wothe wa by the way participate thĩinĩ wa kũgũra rori ĩyo in fact after kũgũra wĩra ũrĩa rũtĩirwo nĩ mũingĩ gũkĩra nginya mbeca iria yagũrirwo ũkĩona nĩ ngĩgerethere nginya geretie wĩra ũrĩa rũtĩirwo nĩ mũnene gũkĩra mbei ĩrĩa yagũrirwo kumĩthondeka ũguo ĩhana thutha na ũrĩa twamĩpostĩte rĩ nĩ wĩra nginya magũrũ Ngai nĩ atwendete mũno makĩria na koguo congratulations anyway thank you nĩ wĩra mũthaka na kanitha kũhotete kwĩgũrĩra track na ũkamĩiga ũguo ngwĩciria nĩ is a great achievement ti magetha maingĩ by the way mahotete in fact kũgũra rori tĩyo na kũmĩka ũguo mirioni 10 handũ ũguo gwĩciria nĩ kanitha ĩtaga cioneki twĩna kĩoneki gĩa kũgũra rori gĩgatũra kĩ handũ we kĩambĩtwo kĩoneki nginya gĩkagĩa gĩkũngũ rori ĩyo ĩ hau ciambagwo ũguo na kĩkagĩa no kũhurwo kĩoneki kĩu gĩkũngũ ti hahũthũ no nĩ njũĩ Ngai nĩagwĩkĩte wega Ngai nĩakũririkana Ngai ndangiuga atĩ ndokĩte we nĩanyonekanĩire in fact kuma covid yoka I think so many things have happened na ithuĩ no tugere tuonete Ngai by the way tutingĩrũgama haha tuge tutionete Ngai kuma hĩndĩ ya covid we rĩ ũkĩrĩ harĩa twarĩ twĩkagĩra show nyũmba Ngai nĩ atwambatĩtie nĩ wega tũkarutaga wĩra na ithuĩ na andũ arĩa moigaga Ngai ndekaga makamenya nĩ ekaga we have achieved a lot tũgacokeria Ngai ngatho na tũgakena nĩ mũndũ ta nginya Regina David nĩ ahota kũruta wĩra kũigua nake after gũtap grace ĩyo nake Ngai nĩ amwĩkĩire kaũndũ hata mimi I tapped that grace and I have a testimony wow that's good so ndone maingĩ mũno makĩria koguo Ngai to marathime mũno makĩria na nĩ njũĩ atĩ gĩkeno kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mega so nĩ twĩkoragwo na session teno ya ũmũthĩ o mweri na rĩu gũthiĩ hanĩte nginya teraneneha nginya tũrĩ mbira tũrũgame rĩu haha ũtukũ maroka ona tũraigua haha kerana bagĩa nĩ hotaga kũingĩra ũtukũ maroka rĩ so ĩno gũkorwo ĩgĩkwo rĩu kĩrĩa ũguo nĩ thabarĩ twambĩrĩria na mahoya nĩ mega nĩ njũĩ nĩ ũkuona testimony iria igũka thutha koguo Ngai tũmũrathime mũno makĩria Pastor Maina maybe he mũndũ ũngĩbatara namba yaku ya thimũ nĩ ũngĩamĩheana namba yaku ya thimũ nĩ 0720 97 55 95 tũrĩgaine haha hĩndĩ ĩrĩa twataũraga iroto by the way twatũngana rĩngĩ haha tũkĩhoya wow so thank you so much nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na thengio nĩwe wĩtĩkĩrire ona gũgĩshare link nĩgetha ĩkinyĩre mũndũ hihi ũgũbataire gũkorwo akĩamũkĩra mahoya mũthenya wa ũmũthĩ na tũkwĩhoka atĩ Ngai nĩ agũgwĩkĩra maũndũ manene kuma rĩu gũthiĩ na mbere session ĩno ndakwanĩria ũkaga once in a month na niĩ nĩ njũĩ he handũ gũkinya tuĩke session ĩno nene mũno makĩria ona ĩngĩrĩ nginya mathaa ta matatũ also na ĩngĩ na wĩingĩ wa andũ you never know maroka nĩ tondũ tũkwenda bũrũri ũyũ ũhĩmbĩrie mahoya tũgerie maũndũ maya maingĩ ũrona magĩkĩka bũrũri kĩrĩa kĩngĩmahorohia no mahoya ũguo nĩguo andũ aingĩ matoĩ nĩguo atĩ mahoya korwo no mekĩke na njĩra nene thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kĩu nĩkĩo tũrabatara nĩgetha twĩte Ngai atũririkane na nĩgetha maũndũ maingĩ ũrona magĩkĩka ũguo matarĩ na njĩra Kenya Ngai ahote gũtũririkana koguo nĩ wega ukoragwo na ithuĩ haha tũgũkorwo tũgĩikara thĩ nĩgetha tũmenye kana tũkũhota gũ-point dates icio cikare atĩ wĩna dates icio ugakorwo ũkĩmenya mũthenya ũcio nĩ kaba ũkahoya rũtha ũkorwo ũrĩ mũthenya wa
mahoya nima koguo nä tå kå menya dates icio nä getha tå gwä kä rä ra kå online kana tå kå gwetere haha nä getha å korwo å gä cimenya. Namba ya Reverend Kefas nä 0726 511 792 0726 511 792 na maybe no gatå services na muthenya wa deliverance na nginya anointing service tondu andu aingi matuye Thursday ati ni gukorwo na session hwaini nginya o muthenya ni kuhunjagio na Zoom class guci maundu ni maingi riu athi maundu ni maingi by the maundu maingi muno Zoom class ithiete muno turigira session 2 wow twarike unit 16 actually ucio twarike unit 16 tuigire thini wa session 2 na andu ni marathoma muno nacio niyo turenda kuhuthira niyo turenda rori oko ni Saturday magathii nayo oko ni Sunday magathii nayo watu ukamaigwa Githurai makehunje ku Githurai to tugana uthika to turenda mathirukagio ku so tukona Zoom class rucio thaa 3 na nuthu oko nenda link we ngora akona kwenda link mundu ta nitakeo yes na be ya Reverend hau ira inbox umwetie link uwekerio link nigetha ukarumira every Friday Tuesday and Fridays tukona by the Friday tukona mahoya rucio ma deliverance 3 hours non stop okay kuma thaa 4 nginya thaa 7 naguo hwaine niguo Zoom thaa 4 tuko tuko niguo Zoom mathaa ma Kenya alright Tuesday tuko tukona 111 Sunday ti badele ya Ngai arute wira wake yes na o muthenya hwaine tukire live okay yes kuma thaa 3 na nuthu alright na Zoom yabagi 9:30 kan 10 9:30 koguo rucio hwaine Zoom kuma 9:30 hwaine mathaa ma Kenya yes wow tukurikiria hau Ngai to marathime muno makiria ni gutwirorera na kurumirira. God bless you so much. Have a nice time. Bye bye. Hihi ni uĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma guthie mukawa munene wa Thatha Hill Resorts. Ploti cia 50 by 100 iri kundu kwina mai na thitima, macukuru no gitiri ni mugacirithie. Turakwenderia ciringi 400,000 urihe cash kwa ihinda ria mieri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited.